wakinyane melimo gai wanangitera tere amo mitoko esaranga gotuko tetendito ragade akore akorago anere tore akuga iretikara gai kuete oba newega ne doiga newega ne kore kare tore akuretikara gai kuete oba newega ne doiga newega ne kore kare tore akuretikara gai kuete oba newega ne doiga newega ne kore kare tore akuretikara gai kuete oba newega ne doiga newega ne kore kare tore akuretikara gai kuete rangoranga hona nangona yakwe umba nakore marareire nange magadietaga tigo doko mamono kana keo kenene nanere tore akuga iretikaraga kuete oba ne daiga newega ne kore kare tore akuretikara gai kuete oba newega ne daiga newega ne kore kare tore akuretikara gai kuete ona koina ninaga adomaka honoka araruma kaona ngathonesia kungai tiondo wahoti wako nakana koina mono anere tore akuga iretikara gai kuete oba newega ne doiga newega ne kore kare tore akuretikara gai kuete oba newega ne doiga newega ne kore kare tore akuretikara gai kuete forori wa Juda Israeli guode etore akute oba nere benye kete nege tora kanya nake inga keromu aya matonyera o te obo kama hidate oba newega ne doiga newega ne kore kare tore akuretikara gai kuete oba ne daiga newega ne kore kare tore akuretikara gai kuete oba ne daiga newega ne kore kare tore akuretikara gai kuete oba ne daiga newega ne kore kare akuretikara gai kuete oba ne daiga newega ne kore kare tore akuretikara gai kuete nego koro merera we otoe mona we ole oruako watamawega mako nego kobenda mona we wanyendire tewe okenyenda okenguera newe koro merera nego koro merera
warutire Danieli irimare merodi ogetumbanya motonwa negwetika monine watangoririe Musa bare ya Israeli okemamutokobele tando wende wengai oromerera ove monele waita ove gayata otago newe koromerera ove monele waita ove gayata otago newe koromerera wekaga maodo manene wekaga maodo matugi wekaga maodo matheru ukagegania no kamakania wekaga maodo manene wekaga maodo matugi wekaga maodo matheru ukagegania no kamakania wekaga maodo manene wekaga maodo matugi wekaga maodo matheru ukagegania no kamakania wekaga maodo manene wekaga maodo matugi wekaga maodo matheru ukagegania no kamakania wekaga maodo manene wekaga maodo matugi wekaga maodo matheru ukagegania no kamakania iria inene kewonire taradania soke na dula ire mairogaro ageigoro itoro ageta tomaru heni nangwai kiragaki irigire ona marurume nemogabo wa kinyasi yaku wekaga maodo manene manene aliri wakudoge gayana anana makina gayoge watire Nebukadnezaru yamoyagera kajova garagia na moga monene garagia na gono marurume waragia na kamoga moga seke wekaga maodo manene manene wekaga maodo matugi wekaga maodo matheru ukagegania no kamakania wekaga maodo manene manene wekaga maodo matugi wekaga maodo matheru ukagegania no kamakania wekaga manene wekaga maodo matugi wekaga maodo matheru ukagegania no kamakania wekaga maodo manene wekaga maodo matugi wekaga maodo matheru wekaga wekaga Hallelujah. Amen. In this moment, I would like us to go before the Lord with worship and with intercession. Feel that this moment you will dedicate it. Nyogo di bere ya gai, ogo se gai no te gai.
even without being directed, just take this moment, go before the Lord, worship Him. Hallelujah. We worship you, Jesus. We thank you, God. Nitwagotea we Ngai munene wa nene, nitwakwambararia. Gotire Ngai ungi uhana tawe, unaweza Jehova. Ni utogerete uri kuu gwaku iguru, tugakwambaria na tugagutia. Ni utogerete kuu gwaku iguru Ngai, tugaguthathaiya. Aserafi na makerubi Mwathani ni marakoinamirira makambararia ritwa riaku na makaiga ati guthera ni utherete. God, we are worshiping you. God, we are thanking you, Father. God, we are adoring you, oh God. Na ciugo citũ Jehova tũtingĩhota gũtarĩria ũrĩa ũigana, tondũ wega waku nĩ wa tene na tene, hinya waku nĩ wa magegania. We worship you, Jesus. We worship you, Father. And we adore you because you're mighty. We adore you because you're powerful, Jesus. Thank you, God. merito nereame hodo ere tomaga nemone wokogosha jaura merigoya fa jaura jaura merigoya Yeah.
merito Twagucokeria ngatho muthenya uyu wa umuthi ni wega ni tondu wa guturehe nyumba-ini ino yaku theru ni wega Mwathani tondu twitite o mundu na ritwa nigetha tuke Ngai tuguthathaie tuke tukwinyihirie tuke utwaririe na kiugo giaku tuke Mwathani turute magongona maitu muthenya wa umuthi kigongona-ini giaku githeru Jehova Ngai ni gutwitikira utwitikirite na ni guturuta uturutite o mundu kuria umire Ngai nigetha Mwathani tuke tuthengerere giti giaku kia unene ni turauga ni wega Mwathani ni gutwitikira ni turauga ni wega Ngai ni tondu wa gutwamukira nyumba-ini yaku ni turauga ni wega Ngai ni tondu ni utoi o mundu uria tukite amwe ni turituirwo ni maundu amwe ni ngatho turoka gugucokeria amwe Mwathani ni gugukaira tuoka gugukaira ni undu wa undu muna twahoya Jehova Ngai uroharuruka gatagati-ini gaitu uroturathima o mundu athuri na atumia anake na iretu o hamwe na ciana Ngai na ni twahoya Mwathani ibada ino ikirika ya umuthi Mwathani o mundu ni aguthie gwatirie kirathimo giaku na ni twahoya Mwathani ati magongona maitu magukenie na twahoya uguo ithe witu mwega tukimenya wi hamwe na ithwe thiini wa ritwa ria Ngai ithe witu Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Amen. Tuheo kigoco kimwe tu gitikaraihe muno tuheo kimwe kiega na Ngai ni agugitwika wega. Praise God. Amen. Praise the name of the Lord today. Hallelujah. Kigo kia Ngai gitwiraga ati Ngai oi rucio rwaku arugamite kiambiriria. Praise God. Amen. Nikio tukuina tuge gutiri njira Ngai atangigera agioka kugegia uria mumwihoki. Praise God. Amen. Hallelujah. Gutire njira Ngai atangigera ugioka kugegia uria mumwihoki. Ruoine na gikeno-ini nuke gucerera ngoro iria withuurire gutire njira Ngai atangigera ugioka kugegia uria mumwihoki. Ruoine na gikeno-ini nuke gucerera ngoro iria withuurire tumire ihurure honie erita samani yakwa ngaragu na karo ikawa wa mweriria sidoni kwa matumia wadigwa ivendo tumire ihurure honie erita samani yakwa ngaragu na karo ikawa wa mweriria sidoni kwa matumia wadigwa gogotegera gatho hake na mbera moya kanua gaka gakwa we moroyo roite ukahotana negwo kogwaku negwo kuhotanĩire kũrũgamia makũrĩa kwega wacingimana nĩũtuĩkaga ũtheri makinya makwo maiyĩte haraya gũgũcagĩra rwaro-inĩ rwa ihiga kũrũgamia makũrĩa kwega wacingimana nĩũtuĩkaga ũtheri makinya makwo maiyĩte haraya gũgũcagĩra rwaro-inĩ rwa ihiga kĩhiga kĩa werũ kĩaumire maĩ Aisiraeli makĩnyotokera karũthanju ka Musa kahũthĩka maũndũ mega no nginya mekĩke kũrũgamia makũrĩa kwega wacingimana nĩũtuĩkaga ũtheri makinya makwo maiyĩte haraya gũgũcagĩra rwaro-inĩ rwa ihiga mbeũ ya Ngai ndĩũmaga mbeũ ya Ngai ndĩhohaga mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩ
negutuke makeriganero tetwarebeho teri watonungerera tugekunoka na reu matirete kyatwebeho beo ya Ngai ndeumaga beo ya Ngai ndehohaga beo ya Ngai ndecinawaneho beo ya Ngai etoragia noga neguo ndeinaga kĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nawe tu ndĩrĩgocaga nĩguo ndĩinaga haleluya kĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nawe tu ndĩrĩgocaga ndĩtĩa-inĩ ciaku Ngai ngĩkũgoca mũthamaki nĩũrĩa baba wĩkĩte maũndũ makũgegania igongona rĩrĩ kũruta rĩtĩkĩrĩke harĩwe tondũ rĩtĩkĩrĩka indo ciothe nĩ kũnyenda nĩguo ndĩinaga haleluya kĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nawe tu ndĩrĩgocaga nĩguo ndĩinaga haleluya kĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nawe tu ndĩrĩgocaga haleluya. Karibuni Sunday ya Fathering and Children. Twabetie tugwita ciana nigetha twanjĩrĩrie ibada itu after ciana. Karibuni sana, tuikare ithe. We are marching in the light of God. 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 We are marching, marching, we are marching, marching, we are marching in the light of God. We are marching, marching, we are marching, marching, we are marching in the light of God. Twatembea katika mwanga, twatembea katika mwanga, twatembea katika mwanga, twatembea katika mwanga, twatembea, twatembea, twatembea katika mwanga, twatembea, twatembea, twatembea katika mwanga, turagerera theri-inĩ, turagerera ũtheri-inĩ, turagerera ũtheri-inĩ, turagerera ũtheri-inĩ, turagera, gera turagera, gera turagerera ũtheri-inĩ, turagerera, turagerera, turagerera ũtheri-inĩ, turagerera ũtheri-inĩ, turagerera ũtheri-inĩ, turagerera ũtheri-inĩ, turagerera ũtheri-inĩ, turagerera, turagerera, turagerera ũtheri-inĩ, turagerera, turagerera, turagerera ũtheri-inĩ. Mwathani agocwo. Amen. Tũrĩ arathime, tũrĩ arathime. Muno. Wow, ici nĩ ciana. Nama. Mwathani agocwo. Amen. Yes, this is a great, great, great blessing of the Lord.
Kei twere Ngai nĩ thengiũ. Ĩra Ngai nĩ thengiũ. Tuoya guoko gwaku na igũrũ twĩre Ngai nĩ mwega Mwathani nĩ tondũ wa ciana ici. Ĩra Ngai amarathime. Ngai marathime. Ĩra Ngai amarathime. Aria tu na Ngai waku. Ĩra Ngai arathime ciana ici. Na itũre nyũmba-inĩ ya Ngai. Na itikanae gũkauma. Itũre ũthamaki-inĩ ũcio. Na ikagaya muoyo wa tene na tene. Na igatuĩka ciana ciena impact nene. We are releasing blessings to these children. Yes, habari zenu watoto. Mnasikia mmebarikiwa? Mnafurahi kukuja nyumba ya Bwana? Asante sana. Najua wengine wako midterm, wengine tumekuwa tu tunaendelea na tunasikia kwamba tukiwa wazazi tumebarikiwa sana na tunawaombea ya kwamba mumjue Mungu na mumpende na muishi kwa Mungu. Wacheni tuombe. Baba Mwenyezi Mungu, katika jina la Yesu Kristo, twainua jina lako kwa maana ni jina kuu. Asanti kwa sababu ya uhai, kwa sababu wewe ndio kianzilishi cha uhai. Wewe ndiye umeumba hawa watoto, umewapa uhai, umewapa nguvu za mwili, umewapa akili nzuri timamu, umewabariki hawa watoto. Na maisha yao iko katika mikono mwako. Kwa maana Baba, tunajua ya kwamba una mpango mkuu katika maisha ya hawa watoto. Baba, twakushukuru kwa vile umewaleta katika nyumba yako. Asanti kwa vile wanalelewa katika nyumba lako. Asanti Baba, kwa maana umepeana walimu ambao wanawaendelea kuwaongoza katika kukujua. Asanti kwa sababu ya wazazi na guardians ambao wanaendelea kulea hawa watoto, kwa sababu hiyo ni baraka. Asanti kwa walimu walio mashuleni ambao umewapa hawa watoto kuwafundisha. Mungu wa rehema, tunakushukuru kwa sababu ya hili kanisa na sisi sote wa Kristo ambao tumehusika na hawa watoto. Baba, twawainua kwako. Tunasema ya kwamba kwako ndio kuna baraka nyingi za hawa watoto. Na tunaomba mkono wako wa rehema uwe juu yao. Na tunawaombea Baba, they continue growing in stature, in spirit, and they grow in wisdom, and they grow in the love of God. Tunawafungilia katika madhabahu mwako. Tunasema hawa hawatatoka kwa madhabahu, hawa hawatotoka kwa nyumba yako. Hawa Baba wataendelea kukujua na kukupenda, nawe utaendelea kuwanyunyizia baraka zako na upendo wako mwingi. Tunaomba ya kwamba wasikose kamwe chochote wachitakacho. Vitu nyingi wanazozihitaji Baba, zingine ni needs, zingine ni wants. Lord, we pray that you may provide according to your riches in glory. And I pray that their parents and guardians, Lord, they shall never lack in any way. Anything to bring up these children, may you provide in the name of Jesus. We pray that these children shall continue loving this church. Waendelee kupenda hili kanisa, waendelee Mungu wa rehema kuhudumu katika hili kanisa. Hata leo Baba, ambao wamejiandaa kweli kweli kukushukuru kwa maisha yao. Kwa kweli umewapa maisha. Kwa kweli walizaliwa. Kwa kweli umewaondolea magonjwa. Kwa kweli umewaondolea ajali mbalimbali. Mungu wa rehema, umepigania hawa watoto katika safari zozote ambazo wamezienda. Mungu wa rehema, wamekuja leo na wanakushukuru. Pokea shukrani zao. Na Baba, uendelee kuwabariki na kuwaongoza. Tunaombea walimu wote, tunaombea wazazi. Also bless them and cover them with their glory. Twahoya Mwathani ati andu othe Ngai macemania na ciana ici na marahutia miturire yao haha na haria hangi, Mwathani maheage wega waku na umayuragiririe gikeno. Na ni twahoya Mwathani, we become good mentors of these children, and we pray this believing and trusting in Jesus' holy name. Amen. Ciana icio nicio igutuma tukorwo tugicokia ngatho tha iria turitawarira, na kwoguo nitukuma release tondu ni muicia mokire tene muno, mokaga guku tene tha imwe, kwoguo tutikuga meterere nginya kahinda kau, na kwoguo riu ni megugithie
na tukire Ngai nĩ thank you nĩ tondũ nĩ agĩtũrathimĩte na ciana ici. We bless you now and may the Lord bless you so much, and I want to release great blessings in your life, the whole of your life. May the Lord bless you. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. May the Lord bless all of you. Amen. In the name of Father, Son, and the Holy Spirit. Na wale wako hapa pia wote mwende mkiwa word of the blessings in Jesus name. Amen. God bless you. Amen. Yesu nienda twana tuothe, niatwendete na ngoro, twana twa kũndũ guothe no ta tũmwe kwa Jesu. Jesu nienda twana tuothe tũrĩ thĩ, Jesu nienda twana tuothe, nienda gũtũrathima, natuo tũngĩmwĩtĩkia we no gũtũiguĩra tha. Jesu nienda twana tuothe tũrĩ thĩ, Jesu nienda twana tuothe, nĩagacoka gũkũ thĩ, hĩndĩ ĩyo nĩagatũhe handũ hega igũrũ. Jesu nienda twana tuothe tũrĩ thĩ. Nĩ tũkũrũgama twanjie gĩthomo gitũ, mabuku maitũ ma mahoya, page number 6. Mwathani aroikara na inyuĩ Na ikare nawe. andũ a Ngai tũnganĩte haha ũmũthĩ tũcokanĩrĩirio nĩ roho wake, tũkirĩrĩirie kũigua kiugo gĩake na tũgoce rĩtwa rĩake rĩtheru rĩa Mwathani, tũgae ũhoro wa wega wake mũnene na tũhoe nĩ ũndũ wa mabataro maitũ na ma thĩ yothe. Ningĩ-rĩ, tũkĩte tũcanjamũke thĩinĩ wa wendo wake na tũcoke tũtũmwo na thayũ wake, tũrĩ agai a ũtonga wa ithe witũ, Tũrĩ agai hamwe na Mũriũ, nĩ ũndũ wa kwerũhio thĩinĩ wa roho. nĩ tũtuĩkĩte ũmwe. Karatathi namba 5 kamũhari karaiga ngũmwĩra nama atĩ nĩ gũgakorwo gĩkeno kĩnene matu-inĩ nĩ ũndũ wa mwĩhia ũmwe wĩrirĩte kũrĩ andũ 99 athingu na matarĩ na bata wa kwĩrira. Tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia na ũhoro wa mandũrĩ thĩinĩ witũ, no tũngiumbũra mehia maitũ tũherete na mana twĩhokete, Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ mũthingu na nĩ egũtũrekera mehia maitũ. Nĩ ũndũ ũcio rekei tumbũrĩre Ngai mehia macio maitũ twĩnyihĩtie. Andũ othe, Ithe witũ wa tene na tene, o we Ngai wa aciari aitũ a tene, indo ciothe nĩ cinainaga nĩ ũndũ wa hinya waku mũnene, no mũrũguo Jesu Kristo nĩ atũhotithagia gũthengerera gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene. Mwathani tũhĩtĩte na kwaga kũrũmĩrĩra njĩra ya ma, ngoro citũ nĩ tũtũhĩre mũno nĩ mũrigo wa mehia. Mwathani tũiguĩre tha nĩ twahera na ndũgotore mehia macio maitũ, tũiyũrie gĩkeno gĩa kũrekerwo mehia na ũtũhũthĩrie ũritũ wa ngoro citũ na ũndũ wa ũkengi wa Kristo ũcio wakuire na akĩriũka nĩ ũndũ witũ. Amen. Wa Mwathani witũ Jesu Kristo nĩ akenagio nĩ mwĩhia wĩrirĩte na akamũrekera, ningĩ akamwamũkĩra na akariganĩrwo nĩ mehia make mothe. Arĩa makuĩte nĩ mariũkĩte na arĩa morĩte nĩ monekete. Naguo wega na ũtugi wake igũtũũra irũmanĩrĩire na inyuĩ matukũ mothe ma mĩoyo yanyu, na mũgũtũũra nyũmba-inĩ ya Jehova matukũ matarĩ na mũthia. Amen. Kũrathimwo nĩ andũ arĩa othe matũũraga nyũmba-inĩ yake, Mainaga ũhoro wa ngumo yaku, gocai Mwathani. rĩĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Kũrathimwo kũro gĩa kwĩ Ngai ithe ũrĩa kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe. Kũgocwo kũro gĩa kwĩ Ngai Mũriũ ũrĩa watuĩkire mũrũ wa mũndũ. Kũgocwo kũro gĩa kwĩ Ngai Roho Mũtheru ũrĩa twerũhagia na agatwĩkĩra hinya. Mwathani Ngai witũ tene na tene. Haleluya. Nĩngũingĩra ihingo-inĩ ciake na ngatho, nyingĩre ndĩ na ũgooci, ngiugaga mũthenya ũyũ wĩanĩtwo nĩ Jehova, njanjamũke tondũ nĩangenetie, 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 njanjamũke tondũ nĩangenetie, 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 njanjamũke tondũ nĩangenetie. Tũikarei thĩ tũigue ithomo ritũ rĩa mbere.
agocwo. Mwathani nĩ mwega rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ ahonoketie na ndĩna kĩrĩgĩrĩro kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Ithomo rĩrĩa rĩatongoria mũthenya wa ũmũthĩ rĩ kuma thĩinĩ wa ibuku rĩa Marakai mũrango wa 3. Marakai mũrango wa 3 kwambĩrĩria mũhari ũcio wa 16. Marakai mũrango wa 3 kwambĩrĩria mũhari ũcio wa 6 gũthiĩ na mbere. Na tũthome nĩ gũkorwo niĩ ndigarũrũkaga na nĩkĩo gĩtũmĩte mũtũre mũtarĩ mwaninũkio inyuĩ ariũ a Jakubu. Kuma o matukũ ma maithe manyu-rĩ, mũtũire mũgarũrũkaga mũgatiga kũrũmia mĩtugo ĩrĩa nduĩte ya kũrũmĩrĩrwo. No rĩrĩ, Jehova mũnene wa ita ekũmwĩra atĩrĩ, njokererani na niĩ nĩ ngũmũcokerera. No inyuĩ mũragia atĩrĩ, tũgũcokerera atĩa? Anga mũndũ ahota gũtunya Ngai indo ciake? No inyuĩ nĩ mũndunyaga indo ciakwa. Ningĩ mũgacoka kũũria atĩrĩ, nĩkĩ tũgũtunyĩte? Nĩ mĩhothi ya gĩcunjĩ gĩa 10 mũndunyaga, ona indo ingĩ iria ndutagĩrwo. Mũrĩ ageke mũkagwatwo nĩ kĩrumi, tondũ inyuĩ a rũrĩrĩ rũrũ inyuothe nĩ inyuĩ mũndunyaga indo ciakwa. Jehova mũnene wa ita ekuga atĩrĩ, nĩ kaba mũrehage mũhothi ũcio wa gĩcunjĩ gĩa 10 wothe mũite ikũmbĩ rĩakwa, nĩguo nyũmba yakwa ĩgĩe irio. Na mũndorie ũguo muone ũrĩa onaniĩ ngwĩka. Muone kana ndingĩmũhingũrĩra ndirisha cia igũrũ ndĩmũikũrũkĩrie kĩrathimo kĩingĩ, o nginya mwage handũ kĩngĩiganĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa kĩingĩhĩte. Ningĩ njoke ndĩmũkũmĩre ciana ngindo, nĩguo itige kũnũha irio cia mĩgũnda yanyu, na mĩthabibũ yanyu mĩgũnda ndĩgacoka gũita maciaro mayo matarĩ meru. Ũguo nĩguo Jehova mũnene wa ita ekuga. Nacio ndũrĩrĩ ciothe ikamũtuaga akenu nĩ ũndũ mũrĩ a bũrũri ũrĩa ũkenagĩrwo makĩria. Ũguo nĩguo Jehova mũnene wa ita ekuga. Ningĩ Jehova ekuga atĩrĩrĩ, gĩcambanio kĩanyu nĩ kĩnginyĩrĩire, no inyuĩ mugaga atĩrĩ, tũgũcambĩtie atĩa? Atĩrĩrĩ, nĩ kuga mugaga atĩrĩ, gũtungatĩra Ngai nĩ wĩra wa tũhũ, ona kuo kũmwathĩkĩra-rĩ kũrĩ na umithio ũrĩkũ? Ona kana gũtinda twĩthikĩire tũgĩthĩnĩkaga mbere ya Jehova mũnene wa ita. Ningĩ rĩu tũtuaga andũ arĩa etĩi akenu, tũtuaga andũ arĩa etĩi akenu, onao arĩa aganu nĩo matũgagĩrio. Ti itherũ acio nĩ mageragia Ngai na makahonoka. Hĩndĩ ĩyo arĩa metigagĩra Jehova nĩ maaranĩirie o mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ, nake Jehova agĩthikĩrĩria
akĩigua ũhoro wao. Ningĩ ibuku rĩkĩandĩkwo rĩa gũtũma matũũre maririkanagwo rĩkĩigwo mbere yake. Yandĩkĩtwo marĩtwa ma andũ acio metigagĩra Jehova na magacũrania ũhoro wa rĩtwa rĩake. Nake Jehova mũnene wa ita ekuga atĩrĩ, acio nĩo ngatua arĩa akwa rĩrĩa mũthenya wakwa wa gĩathi ũgakinya. Ndĩmatue andũ akwa kĩũmbe, mahanĩte ta kĩndũ kĩamũre kĩa mũthithũ. Ningĩ ndĩmacaĩre o ta ũrĩa mũndũ acayagĩra mũriũ ũrĩa ũmũtungatagĩra. Hĩndĩ ĩyo nĩ mũgacoka gũkũũrana mũndũ ũrĩa mũthingu na ũrĩa mwaganu, na mũkũũrane ũrĩa ũtungatagĩra Ngai na ũrĩa ũtamũtungatagĩra. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Nĩ ngatho kũrĩ Ngai. Kwaya tũtongorie rwĩmbo namba 72 verse ya mbere na chorus. Tũigue ithomo rĩa kerĩ. Mwathani wa Nĩngenaga mũno gĩcũrania we ũrĩa ũtariĩ, Bwana njata mweri na indo ciothe ciagĩire nĩ ũndũ wa ũhoti waku. Ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Tũikare thĩ tũigue ithomo rĩa kerĩ rĩrĩa rĩkuma ibuku rĩa Athamaki wa kerĩ 19. Athamaki wa kerĩ 19 kuma kamũhari ga 14 nginya ga 19. Athamaki, 2 Kings chapter 19 from verse 14 to 19. Na nĩ ngũthoma nĩ karatathi namba 472. Nake Hezekia akĩiyũkia marũa macio moko-inĩ ma andũ acio mareketio, akĩmathoma. Agĩcoka akĩambata agĩthiĩ nyũmba ya Jehova, akĩmakũnjũra, akĩmaiga mbere ya Jehova. Nake Hezekia akĩhoera Jehova o hau mbere yake, akiuga atĩrĩ, we Jehova Ngai wa Isiraeli, o we ũikaraga gatagatĩ-inĩ ka makerubi, we wiki nĩwe Ngai mwene mabũrũri mothe marĩa mathamakagwo gũkũ thĩ, na nĩwe wombire igũrũ na thĩ. Tega gũtũ we Jehova, wĩiguĩre ũhoro ũyũ. Racũria maitho maku we Jehova, wĩonere ũrĩa maũndũ maya matariĩ, ona ũigue ciugo ici Senakeribu arehithĩtie nĩgetha arume Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo. Ti-itherũ Jehova, athamaki a Ashuri mananina ndũrĩrĩ, ona mabũrũri macio, ona magĩikia ngai icio mwaki-inĩ, nĩ ũndũ itikoretwo irĩ ngai cia ma, no nĩ cia wĩra wa moko ma andũ, ithondeketwo na mĩtĩ ona mahiga. Na tondũ ũcio igĩkĩninwo biũ. Tondũ ũcio we Jehova Ngai witũ, ndagũthaitha ũtũhonokie rĩu, ũtũrute moko-inĩ make, nĩgetha mothamaki mothe ma thĩ mamenye atĩ we Jehova nĩwe Ngai o we wiki. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Nĩkĩo kũrĩ Ngai. Tũkũrũgama tũrore mũtharaba nĩ wa wĩtĩkio wa atũmwo, karatathi namba page 25. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, mũmbu wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarwo nĩ mũirĩtu wĩtagwo Mariamu, wagĩire hu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarĩrwo hĩndĩ ya Ponto Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ,
agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kũrĩ akuo. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuo, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikarĩ guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe Mwene-Hinya-Wothe. Nĩakoima kũu gũkĩ acirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte, na ningĩ ĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru wa thĩ yothe, naguo iguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Tuikare thĩ. Karatathi page number 30 article 21. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ, na ũtũũre ũhonokio waku. Mwathani tongoria president witũ, na ũmũheage ũũgĩ waku na kĩhooto. Tũma atungatĩri aku magũtungatĩre na wĩhokeku, andũ aku nao magũtungatagĩre makenete. Rĩrĩa tũngĩkorwo tũrĩ mũkuru-inĩ wa nduma ya gĩkuũ, tongoragia na thiarĩ na mũthĩgi waku. O ta mĩtĩ ĩhandĩtwo rũtere-inĩ rwa rũĩ, tũmaga tũciare maciaro ma Roho. Tũtũme tũthiĩ tuhana cumbĩ wa thĩ, ona ningĩ ta ũtheri wa thĩ. Thĩ yothe ĩroiyũrwo nĩ riri waku, o ta ũrĩa maĩ maiyũire iria-inĩ. Tũigue ihoya rĩa mũthenya. Ũmũthĩ nĩ kiumia, mũthenya wa kiumia ũrĩa wĩ mbere ya hĩndĩ ĩrĩa ya kwĩnyerekia. Karatathi namba 456. Rekei tũhoe. Ngai mwene hinya wothe, mũrũguo Jesũ nĩetĩkĩrire gũthĩnio o nginya gũkua ta mũndũ mwaganu, nĩgetha tuohorithio. Tũteithie gũtaũkagĩrwo nĩ hitho ya gĩkuũ gĩake, kĩrĩa gĩatũmire tũgĩe na muoyo. Ningĩ ũtũme tũgatuĩka agĩrĩru a kũgaya riri wa ũcio ũikaraga mwena waku wa ũrĩo. Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Amen. Leader Ken, tũkuo tũhoere thayũ. Nake David Garama wiharĩrie ũhoere bũrũri na kanitha. Ngai mwene hinya wothe na wa tene na tene, ithe wa mũthamaki wa thayũ, tũgĩcoka na tũkĩhurũka nĩ ũtũhonokagia. Rĩrĩa twahorera na twakwĩhoka, nĩrĩo tũgĩaga na hinya. Tũma tũtuĩke andũ a kũmathaga thayũ, ningĩ tũkenage tũgĩcaria kĩhoto. Tũnogore na ũtũũre marĩa mothe matũritũhire ngoro-inĩ citũ, na ũtũme mĩtũũrĩre itũ yũmbũrage ũthaka wa thayũ waku. Nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Nĩtũhoei. Our ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo, nĩtuoka mbere ya gĩtĩ gĩaku kĩonene rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tũgĩkũgatha, tũgĩkũgoca nĩ ũndũ wa ũtugi ona nĩ ũndũ wa wega waku Jehova. Thengio nĩ gũtũtua matigari ma wega waku Jehova. Thengio nĩ kĩheo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ Jehova. Tiweka twĩkĩte wega Jehova, no nĩ ũndũ wa wega no ũtugi waku Jehova. Tukanyiha magũrũ-inĩ maku rũcinĩ rwa ũmũthĩ Jehova, tũkĩneana twĩ kanitha Jehova, tũkĩneana bũrũri ũyũ moko-inĩ maku Jehova. Tũkaũririkana bũrũri ũyũ tũrathimĩte naguo wa Kenya, bũrũri mũthaka ũguo Jehova. Tũkaneana bũrũri ũyũ moko-inĩ maku Jehova, tũgakũria ũũrathime Jehova, ũthi na mbere ũkĩũtheremagie ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo. Tũtongorie Jehova ona maũndũ marĩa tũbataire as a country Jehova, leadership ya bũrũri ũyũ Jehova ĩrothi na mbere gwathana bũrũri ũyũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire Jehova. Nayo kanitha tũrotuĩka a gũcũthagĩrĩria thirikari ĩyo Jehova, nĩgetha ĩtuĩke ya kũrũgama na kĩhoto wathani-inĩ Jehova. Nĩ tũraririkana mũthenya wa ũmũthĩ tũrĩ athuri Jehova, ona tũrĩ ciana Jehova. Thengio nĩ kĩrathimo kũrĩ athuri atĩ Jehova nĩ tũhete mũthenya ũyũ Jehova, twĩririkane tũrĩ athuri Jehova, nĩ ũtũhete role na responsibility nene mĩciĩ-inĩ itũ Jehova. Reke tũthiĩ na mbere gũtungata mĩciĩ itũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire Jehova, tũheage ũũgĩ ona indo iria ciagĩrĩire cia gũtungata mĩciĩ itũ Jehova. Thengio nĩ kĩrathimo gĩa ciana icio cioka haha rũcinĩ rwa ũmũthĩ Jehova, reke ikũre igĩkũmenyaga ona igĩgwĩtigagĩra Jehova, na rĩrĩa makagimara Jehova, reke magathiĩ na mbere kũraha wega waku Jehova. Twagĩcokeria ngatho o rĩngĩ nĩ ũndũ wa wega ona nĩ ũndũ wa ũtugi waku. Thengio nĩ bũrũri ũyũ witũ Jehova, thengio nĩ kanitha ũyũ witũ ona nĩ ũndũ wa leadership ĩrĩa ũtũhete Jehova. Tũtongoretio nĩ Reverend Jane, le leaders, ona athuri a kanitha, ona atongoria a ikundi iria ingĩ Jehova. Thiĩ na mbere kũmahe ũũgĩ ũrĩa umanĩte na kũrĩ we Jehova, nĩgetha matuĩke a gũtongoria kanitha ĩno na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na nĩgetha tũtuĩke a kũhingia maũndũ marĩa mothe Jehova ũtwathĩire mũno Jehova, mũno makĩria gũtũgucia na gũtũkuhĩrĩrie gĩtĩ gĩaku na tũkuhĩrĩrie Jehova. Thengio oro rĩngĩ
nĩ ngumo na ũgooci rũgũcokerera, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani twahoya ona twĩtĩkia. Amen. Tuoka mwisho witũ wa mahoya, tũkũria kwaya kahinda kanyu. Ngokĩra ndige mothe na ndiganĩrwo nĩ thĩna ndanona, ngokĩra ndige mothe. Athuri tũheane mbaca cia tithe.
ruhi rwega rwimbo rwega athuri fathers athuri kahinda kanyu ukai na twihike nguke na mabuku rwimbo athuri ai athuri ukirai mugwitwo ni Jesu ndukae matimonago mugwegwo ya wanyu okere mwamukwigwoya nuyeibina osha bai mutige athuri bai aria mena kuria moke na guku turaugire tutigucoka kwithana kuu ukai na aria mena kuria moke na guku athuri othe moke haha we na muthuri wikarete rwimbo ruu haria screen-ini mumekirire niguo aria matari na ibuku maine wega rwimbo ruu rwikirwo haria rwagugite ana 452 Mwana wa gĩkeno ũtũũranagia na Jesu nĩ kĩrathimo kĩingĩ na gatho ũtũũranagia hamwe nake ndũre nake na ndikonaga mũgwati ndũre nake ikaraga moko-inĩ make nĩ wega atĩa rũgendo-inĩ rũingĩtwaranaga na Jesu mĩthenya yothe njĩra nĩ theru ingĩtwaranaga na Jesu ndũre nake na ndikonaga mũgwati ndũre nake ikarage moko-inĩ make ndingĩtigĩra na ndingĩmaka tondũ Jesũ arĩ hamwe naniĩ ndĩna mwathani no ngarathimo tondũ Jesũ arĩ hamwe naniĩ ndũre nake na ndikonaga mũgwati ndũre nake ngaraga moko-inĩ make ndikonaga mũgwati ndũre nake ikarage moko-inĩ make ũrĩrĩia athuri rũhĩ rwega ũrĩrĩia athuri rũtũ amen kwaya tũtongoriei 231 titherũ twĩ mũrata nĩgetha tũrehe tights vasi ĩyo ya mbere vasi ya mbere turehe tights itu titherũ twĩ mũrata ũtahana tarĩa ngĩ Jesu nĩ rĩtwa rĩake nowe mũtũhoeri kaĩ ũhoro ũcio noguo nĩguo magegania atĩ tũngĩhoya Ngai ndangĩrega kũigua rĩu tũtiraganĩra
tũtũire kaingĩ nĩtũrĩkanĩre nake tondũ nĩguo endaga ona tũngĩmatha guothe tũna ũngĩ ta ũyũ aca tũtikona ũngĩ tũigua ta Jesũ. Ngai mwene hinya wothe tũgũcokeria ngatho we nĩwe Ngai ũrĩa mũheani Mwathani na ndũrekaga twage na rĩu Mwathani mweri ũyũ ũrathiĩ na mbere ũgĩtũririkanagia atĩ twagĩrĩirwo kũrehe indo ciaku nyũmba-inĩ yaku Mwathani na tarora wone ndungata ici ciaku ũrĩa moka ũrĩa kĩgongona gĩaku Mwathani maturĩtie maruho ona angĩ makarũgama ho Mwathani maokĩte kuga atĩ injiri yaku no nginya ĩthiĩ na mbere. Rora ngoro ciao na ũrĩa makwendete Ngai nĩgetha ũthiĩ na mbere kũmakinyĩria wendo waku mũingĩ na ũtugi waku itũre itwaranĩte nao. Ũtũre wĩ mũrata wao wa hakuhĩ na rĩrĩa makũbatara Mwathani ũkonekana na rĩrĩa magwĩta Ngai makona ũkĩmahingũrĩra mĩrango na mĩhaka na nĩtwagũthaitha Ithe witũ wa igũrũ atĩ Saitani angĩmabangĩre ũndũ ona ũmwe mũũru wa kũhurunja indo ciao Mwathani ũkamagitĩra na ũkamahitha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndũkanareke mahovanĩrio nĩ ũndũ matangĩhota gwĩtiria na ningĩ ũmahe hinya mũingĩ wa gũthiĩ na mbere magĩgũtungatagĩra ona makĩrutaga mawĩra marĩa ũmahete thĩinĩ wa mĩciĩ yao na kũrĩa guothe Mwathani o mũndũ atindaga mahumbĩre na itu rĩaku Ngai. Na twahoya ũguo twĩ kanitha waku mũtheru na tũkauga kanitha waku Ngai ũroũhe riri thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Twasema Birthdays. asanti, twasema asanti, twasema asanti, Birthday anniversaries. Mungu wangu. Happy birthday to you, happy birthday Birthday to anniversary. you, happy birthday dear Christians, happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Tũcokie ngatho nĩ ũndũ waya Mwathani Ngai Ithe witũ wa igũrũ nĩ wega nĩ tondũ wa ndungata ici ciaku nĩ tondũ we wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene nĩ wamaheire mũtũrĩre ũyũ na nowe ũmongagĩrĩra thikũ mathaa ndagĩka ona mĩaka na rĩu Mwathani nĩ marakenerera birthday ciao Ngai Mũthamaki mwega makaririkana atĩ nĩ kĩama ũmaringĩire gũkorwo monete another birthday and they have come to you with thanksgiving in their hearts, oh God, and we know that Father you love a heart that is full of thanksgiving. Na kwoguo Ngai twahoya Mwathani ũromatuthũrĩra ithima nyingĩ mwaka ũyũ mwerũ ũmahete. Twahoya Ngai tuĩke mwaka wa irathimo, mwaka wa gĩkeno, mwaka wa kũhotanĩrwo, mwaka Mwathani wa kuona ciama ciaku. Ona nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa kana gaka karatara mwaka Ngai Mwathani thiĩ na mbere gatũmaga gakũre gakĩnenehaga na gakĩendagwo Mwathani nĩ andũ onawe Mwathani favor yaku ĩtũre igũrũ rĩako. Nĩ twagũthaitha mũno Mũthamaki atĩ aya ũmahe mĩaka ĩngĩ mĩingĩ ya gũtũra magũcokagĩria ngatho na mĩaka ĩtarĩ na moritũ. Nĩ twagũtĩĩa Ngai na twakwambara indo ici marehe Mwathani twahoya irathimĩre ũtungata thĩinĩ wa nyũmba ĩno in the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Amen. Happy birthday, happy birthday to you, happy birthday dear Christians, happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday dear Christians. Ona niĩ ndĩna birthday. Ben, ũka haha
tondu mundu ndenjaga igoti nderire Ben riu tondu nini mutungatiri wanyu ri you have a reason to thank God. Church geithikai muno hindi mweri 28 kundu itoi niku ni Kiruguya mutumia uyu mutungatiri witu ni okire thi no na he mwaka twitaga leap year na ni mutumia murathime tondu leap year ri ni kuga ni athiku 28 di correct koguo ko ni acairwo hanini okay 29 dage na birthday niguo ugacoka mweri wa February niguo tuga ni muthenya wa wendo atiguo riu ni undu wa wendo witu ri na gutia mutumia urugamite haha ri ni twi sister itu tumagura mahua keki our mothers tukamainira ciana citu makeki tugacithukia na mutumia tumwendete uguo twikaga ciana citu our sisters our mothers na gikeno ri tutigika uguo muthi ka tutimwendete nikio nguonaga atiriri tondu mutikuite mundu keki akarehe ri hihi tungimwira athie akiguragira ri ni uhoro mwega na kathie akiguragira keki yake kwagorera ciguka wira-ini wa Ngai ciguka wira-ini wa ona uria kwenda oria kwenda imwagure keki yake icio miringara cokeria ngatho tondu akinitio miaka iyo giukei niwe unjikitie o Mwathani na niĩ nĩngũkwambararia niwe ũnduĩte ũniĩ ndarie na niĩ nĩngũkwenda mũno niwe ũnjĩkĩte o Mwathani na niĩ nĩngũkwambararia niwe ũnduĩte ũniĩ ndarie na niĩ nĩngũkwenda mũno wagarũrire kiriro giakwa ũgĩgĩtwa gĩkeno gĩakwa na niĩ nĩngũkwenda mũno wagarũrire kiriro giakwa ũgĩgĩtwa gĩkeno gĩakwa na niĩ nĩngũkwenda mũno niwe ũnjĩkĩte o Mwathani na niĩ nĩngũkwambararia niwe ũnduĩte ũniĩ ndarie na niĩ nĩngũkwenda mũno niwe ũnjĩkĩte o Mwathani na niĩ nĩngũkwambararia niwe ũnduĩte ũniĩ ndarie na niĩ nĩngũkwenda mũno ngũgoca Ngai we wahe mwaka mwerũ tondũ wĩ mwega na niĩ nĩngũkwambararia niwe ũnjĩkĩte o Mwathani na niĩ nĩngũkwambararia niwe ũnduĩte ũniĩ ndarie na niĩ nĩngũkwenda mũno niwe ũnjĩkĩte o Mwathani na niĩ nĩngũkwambararia niwe ũnduĩte ũniĩ ndarie na niĩ nĩngũkwenda mũno. Happy birthday to you, happy birthday dear Reverend, happy birthday to you, happy birthday dear Reverend. May you have many more, may you have many more, may you have many more, may you have many more. Happy birthday, happy birthday, happy birthday dear Reverend. Amen, amen. ngatho muno no tucokagia ngatho nĩ njũĩ kũrĩ maikia na paybill ona inyuĩ mweka wega mũno na itanagĩrĩkia he kĩama twĩtaga kama no mũthĩ nĩ fathering day also kama twarĩ na kĩheo tũrecirĩtie nĩkĩagĩrĩire mũtungatĩri ona chairman
Amen. Kometio kai. Kometio kai. Yes. Yes. Karibuni, karibuni. So, who's taking a photo? Karo he. Okay. Okay. Kama ina iguru Jehova Ngai mutura moyo we uikaraga gatagati ka makerubi uruite bara cia ndungata ĩno yaku Reverend Jane kuma rĩrĩa aciarirwo mĩaka makĩria 50 mithiru tha ciaku Mwathani ikamuigana wega waku ukamuigana na ithe witũ Mwathani ukona mwĩte thĩinĩ wa rũru rwaku no kamutuo mwe Ngai thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku gũtungatagĩra andũ aku nĩ twacokia ngatho kũrĩ wewe ũtũraga muoyo nĩ gwĩtĩkĩra mũthamaki kũmũmenyera na kũmũgitĩra gwĩtĩkĩra thaburi ya 91 twĩra mũgitio wake atĩ rĩrĩa Mwathani anekora hatĩka-inĩ wanamũhatũra rĩrĩa anekora Mwathani moritũ-inĩ wanamwĩka wega nĩ tũgũcokia ngatho na nĩkĩ aturĩtie magũrũ maru make mbere yaku Jehova nĩ kuona maũndũ marĩa ũmwĩkĩire akenyihio harĩ we Ngai o tũkĩenda kũnyitanĩra nake kuga nĩ tuonete guoko gwaku gũtheru igũrũ rĩa mũtũrĩre wake twakĩmwĩtĩria irathimo iria ciumanaga na kũrĩ we na tondũ hĩndĩ ĩmwe mũthamaki Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama nĩ wacerire nyũmba ya Uri no gĩkora mũriũ wetagwo Bezalel kĩrĩkanĩro gĩtwĩraga nĩ wamwĩkĩrire roho waku ũgĩcoka ũkĩmwĩkĩra ũũgĩ ũkĩmwĩkĩra ũmenyo no ũkĩmwĩkĩra the skills of all kinds. It is our prayer, O God, that you are going to impute to your servant your spirit. You are going to impute into your servant your knowledge and wisdom and understanding and the skills of all kinds, even as she leads and also offers services to this congregation. It is also our prayer, O God, as per the book of Psalms, that you are going to continue making her as sure-footed as a deer. Fill her, Jehovah Lord, with your wisdom. Fill her, Father, with a sure-footedness in whatever King of all glory she does. Akiruta projects thĩinĩ wa kanitha ũyũ. Make her as sure-footed. Go ahead of her all the time. No ũkaraga Mwathani Jehova, ũkaraganagia irĩ Mwathani ũndũ wa mũtũrĩre wake. Twamũrathima mbere yaku Jehova na twamwĩtĩria wega waku igũrũ rĩa mũtũrĩre wake we hamwe na family yake. We bless them and we declare, O God, that long life is her portion. In the name of the Father, Son, and the Holy Spirit we pray. Amen. Amen. Gwĩciria rĩu no twĩte children ministry arimũ a Sunday school magĩũke haha nĩgetha matwĩre ũrĩa makĩhana thutha ũcio tũthiĩ na mbere. Tukenete muthenya wa ũmũthĩ tukenda gũcokeria Ngai ngatho kũrĩ arimũ mathomithagia ciana maikarĩte thĩ. Tafadhali ũkai na he amwe matarĩ kuo na tukera Ngai nĩ wega. He mũirĩtu wĩ haha ngwenda atũgeithie muthenya tũracokia ngatho. Ngai nake atũhe mwarimũ mũirĩtu ũyũ Gen Z. Kai tũmũhũrĩre rũhĩ. God is good.
and all the time. My name is Lizzie Ndutanjao, or Dutawa Jao. I am born again and I am blessed to be here. By God's grace, I was able and privileged to be under Teacher Hannah's wings and all these lovely ladies here to be able to start teaching the Sunday school. Currently, I'm at the University of Nairobi studying early childhood education with Mandarin, and I thank God that I'm part of this church from the beginning. So I thank God that I was able to be raised by these wonderful women, and now I can be able to teach other children how they raised me and guide them in the light of God. Thank you so much. Kanitha mũrĩega, Ngai agathwo, na twĩna gĩkeno mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ tũracirire na tũrona nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũka gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ nĩ mũtũheaga ciana o kiumia kanitha ũrĩa ũkoretwo ũgĩkũra na njĩra nene mũno, na tũramũcokeria ngatho mũrĩ aciari, mũrĩ acũcũ, ona mũrĩ arũgamĩrĩri a ciana icio. Mũthiĩ na mbere, mũreke tũmarere twĩ hamwe ithuothe, na nĩgetha magakinyĩra wega wa Ngai. Kanitha witũ nĩ ũrathiĩ na mbere, ti wa rũciũ, nĩ ũrathiĩ na mbere. Kwoguo kwĩna gũthiĩ na mbere gwa kanitha witũ, ndũracoka na thutha na ndũragũagũa, nĩ tondũ nĩ muona Sunday school ĩrĩa yuma haha mbere, na to acio nĩ kũrĩ mainũkire. Kamũtangĩhũra irũhĩ. Tondũ kanitha ũrakũra ndũracoka na thutha. Githĩ mũtionaga kũrĩ kanitha ũrathiĩ ũgĩcokaga na thutha? Na ndũrĩ na rũru. Witũ wĩna rũru rũnene mũno. Twana tũratwĩta cũcũ, tũratwĩta amaitũ. Kwoguo twĩna gĩkeno kĩnene mũno thĩinĩ wa ngoro citũ nĩ ũrĩa mũtũtũmagĩra ciana o rũcinĩ rwa Sunday. Na kei ndĩmwĩre kaũndũ kamwe. Tũngĩkamwĩra kana nĩ tũrona gakĩogoma-rĩ, ndũkanangue ũru. Ona wenda kũmenya karogomio nĩkĩ, no korie nĩkĩ kĩratũma kaume njĩra-inĩ gathiĩ na njĩra ya mwena. Nĩ tondũ rĩngĩ nĩ tuonaga ciana nĩ ikoragwo na mothiũ matatũ, ke mũciĩ na ke njĩra-inĩ na ge cukuru. Yes, onawe ngithe onawe ndwarĩ kana. Rĩu kwoguo nawe nĩ ũramenya ũrĩa ndĩroiga, nĩ tondũ nĩ mapretendaga. Rĩu kwoguo ũrĩa gegũkorwo ke mũciĩ tiguo ke bara na tiguo ge cukuru. Rĩu kwoguo nĩ wagĩrĩirwo no tiga gĩcenjia, na nĩgetha tũhote gũkarũnga na nĩgetha gacoke njĩra-inĩ ĩrĩa yagĩrĩire, nĩ tondũ gĩkeno gitũ ta arimũ nĩ kũrũnga ciana icio na nĩgetha cigakinyĩra ũthamaki ũcio tũtũraga twĩriragĩria gũgakinyĩra. Ngai wa mwende na mwĩke wega, na thank you nĩ tondũ wa support yanyu, nĩ tondũ mũmasupportaga mũkamahe gĩcunjĩ gĩa kũhotha o kiumia, ona arĩa magaga matiagaga hingo ciothe. Rĩu nĩ hakĩrĩ na gĩcunjĩ kĩega biũ haha mũheire ciana icio, tũke tũcokie ngatho, na no tũhoya angĩkorwo kindly mũgĩikĩrĩrie na nĩgetha nyũmba ĩrĩa itũ ĩrĩke, nĩ tondũ nĩ tũkenete, nĩ tondũ nĩ tũraumire hama-inĩ, rĩu twĩ handũ, although harĩa igũrũ hena rũhuho biũ nĩ ũndũ wa ndirica icio. Rĩu kwoguo no twende tũnyitanĩre nĩgetha tũrĩkie nyũmba ĩyo, na Ngai amwende na amwĩke wega na amũtũrie wega-inĩ wake. All the best. Okay, rĩu tondũ twakiugĩte tũke twĩharĩirie gũ-support ciana na gũcokia ngatho magĩcokia ngatho, nĩ twambĩrĩirie ũmũthĩ nĩ tũheire teens gĩathĩ kũu kwao, kwoguo nĩ maraumire gũthomera haha thĩ marathomagĩra, rĩu marambata rĩu kũrĩa gwĩ kwao, na ũguo nĩ ta kuonania rĩu tũrĩ maheagĩra gĩathĩ kũu, na nĩ kuonania nĩ tũratindĩkwo tũrĩkangie narua nĩgetha gũgĩkorwo gwĩ kwega. Tũheo rwĩmbo nĩgetha twĩke ũguo na ihenya. Marĩa ũnjĩkaga nĩ mega na maingĩ, ndiũĩ ingĩkwĩra tia Ngai wakwa mũnyendi, nĩ ndoya gĩkombe kĩa ũhonokio waku, ndahe ũrĩa wĩkĩte nĩ wega Mwathani, amũkĩra ngatho nĩ wĩkĩte wega, nĩ ngũhotanĩra hatĩka-inĩ nene, ũkahanda wega ihuhũkanio-inĩ, nĩ ndoiga nĩ wega Mwathani, kuona nĩ ũnjũĩ na marĩtwa
maitho makwa ngoragwo ũthiũ-inĩ rũhĩ-inĩ rwaku akaiga kĩga kĩgoro kũrĩ ũnjirigĩire nĩ wega Mwathani amũkĩra ngatho nĩ wĩkĩte wega nĩ kũhotanĩra hatĩka-inĩ nene ũkahanda wega ihuhũkanio-inĩ nĩ ndoiga nĩ wega Mwathani ndarĩ wa kũninwo gũthinĩkanio thĩ ũgĩũka kĩnjoyo kĩndua kĩũmbe kĩe ngomagataka nawe ũmenyerei jeshi ya araika ũmenyereire amũkĩra ngatho nĩ wĩkĩte wega nĩ kũhotanĩra hatĩka-inĩ nene ũkahanda wega ihuhũkanio-inĩ nĩ ndoiga nĩ wega Mwathani amũkĩra ngatho nĩ wĩkĩte wega nĩ kũhotanĩra hatĩka-inĩ nene ũkahanda wega ihuhũkanio-inĩ nĩ ndoiga nĩ wega Mwathani amũkĩra ngatho nĩ wĩkĩte wega nĩ kũhotanĩra hatĩka-inĩ nene ũkahanda wega ihuhũkanio-inĩ nĩ ndoiga nĩ wega Mwathani. Rekei ciana ciũke kũrĩ niĩ nĩguo Jesu Kristo woigire rĩrĩa waceraga gũkũ thĩ na ũkĩmoya na moko maku ũkĩmarathimaga. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa ndungata ici ciaku mentors a ciana arĩa Mwathani wĩtĩte nĩgetha matwarithie ministry ĩyo wambĩrĩirie ya ciana na mbere, na nĩ makoretwo makĩruta wĩra wa kũrora rũru rũu rwa ciana magatũnyitĩra itemi, na ithe witũ wa igũrũ tũgagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa rĩrĩa tuonire ciana nyingĩ mũno na tũkamenya atĩ kanitha ũyũ nĩ gũthiĩ ũrathiĩ na mbere nĩ tondũ kanitha wĩna rũru ta rũu ndũngĩcoka na thutha, na tũgagũcokeria ngatho Mwathani nĩ tondũ wa kũhe ndungata ici ciaku kĩo kĩa wĩra waku, ona ũkamahe health njega, ona ũkamahe wendo wa gũtungata. Nĩ wega Ngai ona ihinda rĩrĩ Mwathani maraumire na ũhoro ũyũ wa gũcokia ngatho nĩ tũgũgũtĩĩa Mwathani nĩ tondũ we nĩwe ũrathimĩte ciana icio, nĩwe ũrathimĩte arimũ aya, na nĩwe ũtũrathimĩte ta aciari na akristiano a kanitha ũyũ. Twahoya wamũkĩre ngatho ici Ngai. Rĩrĩ nĩ igongona tũrakũrutĩra Ngai, o ta ũrĩa mũthamaki waugire ũrutĩrwo igongona nĩ Abraham na agĩthiĩ agĩkũrutĩra Isaka. Mũthamaki Ngai twarehe igongona rĩrĩ kuga atĩ nĩ twarehe ciana ici ciothe moko-inĩ maku nĩgetha Mwathani ũtũme maũndũ marĩa mothe ũbangĩte mĩtũrĩre ya ciana icio ĩkinyanĩre. Na ningĩ Ngai tũtingĩhota gũkũrĩha kĩndũ ona kĩ, wega na ũtugi ciothe nĩ ciaku. Rathimaga arimũ aya ũmaheage kĩo na wega waku. Nĩ wega nĩ ũndũ wa nduta ũcio Mwathani ũrũgamire ũmũthĩ na join the ministry ya gũthomithia ciana. Mwathani twahoya ayũkie roho waku, mũiyũrie na roho waku, mũiyũrie na kĩo na wega waku mũingĩ. Ithe witũ wa igũrũ mwambatagĩrie from one glory to another. Ona ũguo arathoma Ngai arathoma nĩgetha ahote gũgũtungata makĩria. Mũhe favor mathomo-inĩ macio, no mũhe favor kwao mũciĩ, no mũhe favor gũkũ kanitha-inĩ, no mũhe favor ona arĩkia cukuru one mawĩra ma kũruta ma kũhota gwĩ support na gũ-support ũtungata wa kanitha na wa ciana. Mwathani twahoya nĩ ũndũ wa arimũ aya na andũ othe Mwathani maruta indo ici. Mwathani cokia kĩndũ na kĩngĩ, ona ũtungata ũyũ Mwathani twakũrutĩra wa gũcokeria ngatho nĩgetha ũthiĩ na mbere gũtũrathima, na twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. I release blessings to you. Ngai amũrathime na amwĩke wega,
amwikage wega hindi ciothe na muheage hinya mutungatage in the name of the Father, Son and the Holy Spirit. Amen. Ndirio hau mathuo njitikirie nigetha nyite kanitha ugeni ndimunyite ugeni thiini wa ritwa ria Mwathani. Praise the Lord. Nukigeithia ucio murigainie umwire ni ukaribishitwo guku wega wiigue we haria hagiriire. Eni o mundu eigue haria hagiriire ni undu wa Mwathani Jesu. Ninguria kana kwina ageni matugeneire, kwina ageni matugeneire no moe guoko biko kwina mwe. All of us we belong. Mugeni we haha mbere, thank you, wihurire iruhima na muhurire aria me iguru ndona mena ciana na makauga meguthie hau iguru nigetha magaikara hau na ni aingi mahurire iruhi aria me kuria iguru. Thank you so much. We really want to thank God. Riu tondu mugeni Kenya be ndimwira mugeni no mucoke mumuinire kana mwambe mumuinire rugama mugeni witu mundu kwaya mere de wo karibisha. Nitwendete ageni aria matugenagira mugeni witu wiigwe we mucii. Nitwendete ageni aria matugenagira mugeni witu wiigwe we mucii. Wiigwe wika rifu muno guku gwitu mwi muto wamukire Ngai citu ucitware kwanyu mucii. Nitwendete ageni aria matugenagira mugeni witu wiigwe we mucii. Asanti sana. Ngai tumukaribishe na rohero wega. Mugeni uyu witu okite katese ya athuri. Nimuona athuri uria moka haha onginya matiraiganira. Athuri nimanjiri ndamerire umuthi it is a day ona ngoro in the world gutira celebrate athuri umuthi, but mwe muto we are celebrating men. Tukauga today is a Father's Sunday. Era muthuri we karibu nawe happy Father's Sunday. Athuri rugamai ninywe uyu okite katese yanyu. Na athuri ni andu avata na ni andu agoro na ni mekira kanitha witu riri muno muno. Ona ngoro ndehe athuri ndona maikaire thi. Oh eni athuri ni marugama. Atumia hurirai athuri ruhi. Tondu ango he undu ndirona guku mwaka uyu wina revival. Na athuri kwina revival. Athuri kwina fellowship. Athuri ni maingihite. Athuri ni marakathingira. Na niturona revival na turauga mukinyire o hau. Riu mugeni uyu witu aumite all the way from Nairobi Diocese. Kanitha wetagwo St. Elizabeth Kahawa West. Na ni murata wa murata. Koguo etagwo Reirida Josephat Karanja. Na niturenda gukunyita ugeni muno. Athuri acio marugamite uguo ni twakunyita ugeni. Uigue we are so happy to have you today. Na ni thank you ni undu okire tene muno atunjirie githungu na gikuyu ni agutuhunjiria na ni tukumuigua. Thank you so much. Ngai akurathime. Tumuhurire iruhi ringi. Na athuri tuikare thi. Ngai aromurathima. Nake James aranjira ni ararugira athuri after service. Koguo githe waro cio ti muthaka. Eni turetire him is a man. Turauga athuri matongoria ibada, athuri mathome ithomo. Ona nie ndire o muthuri.
Praise the Lord. Tondũ rĩu wĩ pastor kũndũ guothe. Koguo Ngai witũ nĩ mwega na nĩ atuĩkĩte wega. We are happy for you men. Na tukauga Ngai amũtũrie kanitha-inĩ, Ngai amũtũrie na riri, na mũthiĩ na mbere gũtungatĩra Ngai wega. Twakinya hau, ndĩrenda kũmũhe, ndi kana ũkwendaga matangatho mbere kana nyambe njĩre, nĩ ndĩrenda ndĩmahe 7 minutes nĩgetha tũthiĩ matũũra-inĩ. Na nĩtũthiĩte na mbere wega thĩinĩ wa matũũra, nĩtũthuranĩte matũũra-inĩ ira tũrarĩ Gĩtuamba. It was a big fellowship. Ndira expectaga ũguo Gĩtuamba maracemanĩtie kũndũ na marakorwo na tũrathuranĩra kũu, na nĩtwathuranire Rũriĩ na Njatha-inĩ. Ũmũthĩ nĩtũgũthurithania Gathangari wona twarĩkia ibada, no nĩtũrenda tũthiĩ na mbere kwĩbanga nĩ ũndũ wa April tondũ ĩ hakuhĩ mũno, na nĩtweranire nyũmba ĩno o andũ no nginya macarie mbeca, na mũgũcarie mbeca nyingĩ tondũ o zone tũramĩtwĩra o million. Gũtirĩ yahotire ona last year kũgũtha million, na nĩnjetereire mũgũthe million tondũ kũruta wĩra ũyũ wĩ haha wa Tairo na mau mangĩ matigarĩte ti wĩra mũhũthũ. Na nĩkĩo rĩrĩa tũrekaga budget twekerie million every zone 1 million 1 million 1 million. Na icio cia igũrũ nĩ cia overseas tondũ nĩo megwĩkĩra tiles on the runaway. Ndĩracoka ndĩtoro Ngai aranjĩra nyũmba ĩno nĩngĩrĩka tũtingĩhota kũmĩhingũra gũkũ gwitũ nja gũikarĩte gĩthemba kĩu gũikarĩte. Thingo nĩ ciamomorirwo kũrĩa ũguo kũhana nĩ gũkorwo na rũkũngũ. Koguo nĩnjĩrire English and Kiswahili service kaburo mamenye ũrĩa kaburo igwĩkĩrwo kũrĩa. Macoke senior citizen ndatangathĩra haha. Senior citizen mamenye ũrĩa matuĩke Nehemia. Nĩ mũĩ ũrĩa Nehemia ekire? Nehemia ekire atĩa? Athire agĩaka rũthingo rũrĩa rwamomokete. Koguo senior citizen matongoretio nĩ Rĩirinda witũ Jane na Kaigai mathiĩ mamenye ũrĩa rũthingo rũrĩa rũgũcoka na rũkorwo na riri gũkĩra rwa mbere. Na maandĩko marĩa marĩ hau macoke na hathakare senior citizen. Na nĩnjũĩ nĩ gũgwĩkĩka. Thiĩi rĩu. Thiĩi ndamwe ndagĩka 7. Ndamwe ndagĩka 7. Tondũ gũtiuma na ageni, gũtirĩ mũndũ ndĩrenda atigwo gĩtĩ-inĩ. Ageni nĩo matigagwo gĩtĩ-inĩ. Seven minutes only. Arĩa maikarĩte thĩ ndĩrenda gwĩtĩkia nĩ kũmenya mataramenya zone nĩ ĩrĩkũ, koguo nĩ ngũka hau menye kũrĩa maikaraga. Nani anaketi mpaka saa hii? Ule ajui zoni yake nakuja hapo nimweleze.
Halo, halo, tumemaliza. Mumepitisha dakika. Tuingie sasa. Ingirei gĩtuamba gathangari rũrie njatha-inĩ. Tuingie. Ndakenire rĩrĩa manjĩrire. Ndakenire rĩrĩa manjĩrire. Ndakenire rĩrĩa manjĩrire. Nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba. Nĩtũthiĩ, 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 nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba. Ndagocire rĩrĩa manjĩrire. Ndagocire rĩrĩa manjĩrire. Ndagocire rĩrĩa manjĩrire. Nĩtũthiĩ, nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba. Nĩtũthiĩ, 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 nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba. Na mwaregera nja mũmenye mũkuma gũkũ kenda. Tũkũmũhunjĩria ithaa igima. Ingieni. Jesu we unyendete ningurira hariwe rĩrĩa mbara ĩnene nowe wa kũhonokia hitha mbaru-inĩ ciaku tuthomerwo ithomo tuigue matangatho. Mũrĩega kanitha, mwathani agocwo, na niĩ ndĩ mwega na nĩ ngũmũthomera mũthĩ. One Hour with God nĩ gakorwo kuo Tuesday thaa ĩmwe nginya thaa igĩrĩ. Senior Citizen magathoma gũkũ kanitha-inĩ Wednesday thaa ithatũ cia rũcinĩ. Mothers Union
nĩ tũgakorwo na fellowship kwa Jabi wa Rori kũrĩa Rũriĩ mũthenya ũcio wa Wednesday thaa 8 na atumia tutithie hanini thutha wa service. Twacoka tukamenyithio nĩ chair lady ati Mothering Sunday igakorwo 30th March mwaka ũyũ tũrĩ. Nĩ tũraririkanio testimony Sunday hamwe na Holy Communion nĩ Sunday no tũrorete mweri 9. Diocese of Mount Kenya South na ACK Christ the Healer Church Kiviko Parish mutungatĩri wa parish yo hamwe na parish council nĩ matwĩtĩire Sunday service na grand donation towards the church construction mweri 9 wa March kwambĩrĩria thenya na nuthu cia rũcinĩ kũu ACK Christ the Healer Church. Nĩ twĩtĩirwo harambĩ muthenya wa mweri 9 mweri wa 3. Family ya late Moses Kamau Bogo nĩ twĩtĩire ithuothe fundraiser nĩ tondũ wa kũngania mbeca nĩ ũndũ wa mũtino ũrĩa wa mwaki wonekire mweri 12. Fundraising ĩyo ĩgakorwo kuo mweri 6 mweri wa 4 mũciĩ kwao harĩa Mwimuto hakuhĩ na police post. Fundraising ĩyo ĩkambĩrĩria thaa 8 nginya thinacara cia hwainĩ. Tukerwo guest of honor will be you and me. Tukamanyitirana nĩ tukarathimwo. Nĩ ndamũgeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ gũcokeria mũtungatĩri Jane ngatho hamwe na members othe a kanitha ũyũ arĩa marokire gwitũ nĩ tondũ wa gũtũmĩrĩria rĩrĩa tũratigĩtwo nĩ brother itũ. Thank you nĩ tondũ wa wĩrutĩri wanyu na mbeca cianyu na mahoya mũrathimwo mũno. Kĩmenyithia kĩu kiumĩte gwĩ Zipora Karemi. Nĩ tũramenyithio gĩkuũ kĩa Philip Mũturi wa Ũthĩ kĩrĩa kĩonekire ũtukũ wa Jumatano mweri 27 mweri ũrathirire. Nĩ mũrũ wa nyina na Margaret Wangari ũrĩa arĩwe mũtumia wa Rĩrida Ken nyina wa Jerry ndĩreciria ithuothe nĩ tũmũĩ. Mathiko nĩ mũthenya wa Jumatano mweri 5 kwao mũciĩ Uthaya Nyeri. Nĩ tũrerwo nĩ kama men's fellowship nĩ gakorwo kuo Wednesday kwambĩrĩria thaa 11 nayo youth makoiga na fellowship muthenya wa Friday I believe kwambĩrĩria thaa 11:30 nginya thaa 11:30 nginya thaa 1:30 cia ũtukũ. Twacoka tukamenyithio nĩ gwakorwo na one day mission ya Kabete Archdiaconry mweri 18 wetatu. Oh sorry. So ĩyo ndĩreciria nĩ ya youth mweri 18 gakorwo kũgwitũ na nĩ Kabete Archdiaconry team yothe gakorwo gũkũ. Nĩ mission ameseni inde Archdiaconry ya Kabete magakorwo magĩũka gũkũ gwitũ matonye matũra-inĩ maya maitũ. Kwoguo magoka rũcinĩ matinde gũkũ gwitũ mĩciĩ tũmagayanĩra matũra. It is a one day mission in Mwemuto, but we shall have missioners maumĩte in the whole of parishes citũ ciothe cia Kabete Archdiaconry. Othe magoka gũkũ. O parish nĩ gatũrehere andũ atano kuma Kabete Archdiaconry. Kwoguo nĩ mũthenya witũ wa gũcererwo na kũhunjĩrio na gũkorwo na kũhoerwo gwitũ mĩciĩ. Nĩ twanyita? Thank you. Thank you. Kia youth. Kĩmenyithia kĩa mũico na tikio kĩnini mũno kũrĩ kanitha wa ACK St John's Mwimuto. Ithuĩ family ya Peter Mbũrũ Ngũgĩ nĩ tũkũmenyithia gĩkuũ kĩa Peter Mbũrũ Mũthoni ũrĩa mwĩrĩ wake wakorirwo Kĩbiko barabara-inĩ ya Western Bypass Jumaine ya mweri 25 wa ĩrĩ. Mbũrũ ararĩ mũriũ wa Jane Mũthoni Mbũrũ. Nĩ tũkũmũria na gĩtĩo mũnyitane na ithuĩ gĩthomo-inĩ gwitũ mũciĩ Kĩahuria thutha wa Warũkana wa Ngigĩ ũmũthĩ kiumia mweri 2 kwambĩrĩria thaa 9. Mahoya na mathiko magakorwo o kũu mũciĩ Jumatano mweri 5 mweri ũyũ tũrĩ thaa 5 cia rũcinĩ handũ-inĩ ha family
nĩ Stephen Ngugi Mburu. Thank you. Mau nĩmo maũndũ marĩa tuma namo. Mũtungatĩri, wĩna any announcements? Ũka haha Esther. Esther nĩ mũirĩtu wĩ thĩinĩ wa family ĩmwe itũ. Nĩ mwana wa Esther Wagasha. Nĩ mwana wake, by the virtue is her daughter-in-law. Nĩtiguo? Her daughter rĩu nĩ Ruth. Nake Esther nĩ Naomi. Rĩu tondũ nĩ akoretwo kanitha ũngĩ, nĩtũrenda kũmwamũkĩra thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa Anglican and to any other Anglican in the whole of the world. Nĩtũrarĩtie nake na ndirakĩmwĩra rĩu egũtonya kanitha tũcoke tũmũrute maũndũ na tũcoke tũmwĩkĩre marĩa mangĩ magĩrĩirwo nĩ gwĩkĩrwo, na kwoguo nĩtwamwamũkĩra thĩinĩ wa kanitha Esther na hinya ũrĩa hetwo nĩ Bishop witũ wa Diocese of Mount Kenya South, niĩ Reverend Jane Wairimu wa Njoroge nĩ ndakwamũkĩra in this church ACK St. John's Mwemuto and in Anglican Church the whole of the world, in the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Amen. Ngai mwene hinya wothe twakũhoya rĩrĩa rĩothe Esther aragũtungatĩra gũkũ, wamũkagĩre magongona make, ona tũgakũhoya ũmũheage hinya na wega waku mũingĩ nĩgetha thiĩ na mbere gũtuĩka ndungata njĩhokeku thĩinĩ wa kanitha waku, na ningĩ twamũhoera tũtuĩkage kĩrathimo kũrĩ we nake agatuĩka kĩrathimo kũrĩ ithuĩ. In the name of Jesus we pray and trust. Amen. Amen. Thank you. Tũkũrũgama tũnyite mũhunjia witũ ũmũthĩ na rwĩmbo number 35, Jesu we ũnyendete. Ningũrĩra harĩ we rĩrĩa mbara nene, nowe wa kũhonokia itho mbaru-inĩ ciaku. Niĩ mũndũ mũtheni, honokia Ngai wakwa, itĩra muoyo wakwa, wĩhitho wakwa nowe, nyamũro wakwa nowe, ikaingatwo harĩ we, njoya ũnjĩtĩkĩre, niĩ nĩngwĩhokete, nowe ũteithio wakwa, nona mwĩgitio wakwa, ũndorerie thũ ciakwa, wega wothe nĩ waku, wohanĩrĩro waku, Mwathani ndanyihĩrwo, njiyũria wega waku, Jesu ndakwamũkĩra, wĩ gĩthima kĩa muoyo, therũka thĩinĩ wakwa, nginya tene na tene. Twakwamũkĩra Jesu ũtherũke thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ tene na tene. Twagũcokeria ngatho nĩ gwĩtĩkĩra tũgĩe na kanya ga kũrĩanĩra metha-inĩ yaku Ngai, na kwaria ciugo iria ciĩ muoyo nĩguo itũrie ngoro citũ ciĩ na hinya. Twagĩtĩa rĩĩtwa rĩaku na twarĩambararia mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ, wĩtĩkĩre kwaria na ngoro citũ kũgerera wendo-inĩ waku, wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Kristo Jesu Mwathani witũ. Amen. Tuikare thĩ. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Rĩtwa rĩakwa nĩ ta ũguo mũiguire, njĩtagwo Josephat, ndĩ reader kuma Diocese ya Nairobi, kanitha St. Elizabeth Parish.
da mutungatiri witagwo Reverend Captain Charles Kamama ko tutungataga hamwe na murata wakuhi muno wa Reverend Jane, na riria ndakiuririo njuke guku tuikarani hamwe na athuri magitongoria service ngikigwa no ngukienda guka tutindanie hamwe. Bwana asifiwe. Ni ngathaga Ngai ni undu wa kuhonokia, nyendete na wendo muingi muno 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 uria itangihota gutariria. Na ihinda riri turerwo tusukume injiri kwa shilingi, no ngukiona uria muragicemania uguo niguo maundu mothe magirire. May God bless you. Bwana asifiwe. Hideo Elifathu uria mutemani agicokia akiuria atiri, mundu ri akihota kugia na undu ungiguna Murungu? Mundu uria mugi ugi wake nowe ugunaga. No anga mwene hinya ni agikenera ni undu waku gutuika muthingu, ari nyongereria ngigwata ni undu waku kwagirira mithiire yaku niguo etuike mikinyaniru. Cio ni Ayubu 22. Hidio moimaja uhoro ucio ni woka thiini wakwa muno, na ndaigua ndina kihoto gia kuria kiuria kiu ati otoguo kioririo ni Elifathu, mundu ri akihota kugia na undu ungiguna Ngai? Niguo ngwiragia haria mutungatini amwira njukire tene gukirite o tene, ndiri ndoka guku ringi koguo ngukaga ngorira hau ngoria kinya ndakinya haha. No thiini wa maundu macio mothe Josephat, kuri undu ingika nie ngune Ngai? Kuri utungata ingitungata nie ta Josephat nginye ikinya riganu ria kuguna Ngai? Ingigituika ndikehia ri na ndigekora mithiire-ini itari miega ri na njige njira ciothe cio thingu ri, kwahotekeka gukorwo ati Ngai no akenerere gukorwo gwakwa ndi muthingu? Kirikaniro gikauga mundu ekaga maundu macio mothe niguo egune we mwene. Bwana asifiwe. Utungata waku thiini wa nyumba ino ya Ngai, guka gwaku thiini wa nyumba ino ya Ngai na kwirutaniria kuria wirutanirie muno, my brother, my sister, it is for your own benefit. Bwana asifiwe. Ngai ndari hindi ari agunwo ni mundu tondu angibatara undu ari undu angika nginya indo ici itaragia ciarie. Praise be to God. Barathi imwe igukua Baramu yamwihuguriire kimwariria ta mundu na uria ungi, tondu Ngai gutire kindu atangihuthira akienda gwikondo. Praise be to God. Totire hindi tugekora thiini wa utungata wa guku na mundu ndakanehure githuri. Niguo ngwiririkanagia haha hindi o mumaja Josephat never ukahura githuri giaku ugiciria no ugune Ngai. No tungata uyu wothe ngoretwo thiini waguo na kuhoya kuingi na guthathaia Ngai muno na kumwenda muno na guthoma kiugo giake, maundu macio nguririrkanagio ndio haha ati macio mothe ndirameka niguo ndigune nie mwene na nyumba yakwa. Praise be to God. Ngiuka nyumba-ini ya Ngai ngimuhoya ngimuthaithaga ngiina thiini wa kwaya, ndi thiini wa Mothers Union, ndi thiini wa Kama, ngamenyaga ati utungata ucio wothe ndiraruta ona Sunday school toguo ndamona haha ndutire hindi ndikondu ngune Ngai we mwene, no ndikaga maundu mothe niguo ndigune nie mwene. Praise be to God. Ndiukagira tene ngoka nyumba-ini ya Ngai ni undu wa uguni wakwa nie mwene.
it shall be for my own benefit. Bwana asifiwe. Totikana kinya hado tuhore githuri tukiugaga ati no tugune Ngai. Waiga methiere yaku emega na emethingu tore kenekano kiuga thiini wa thaburi ya 15 ati no ucio ungiona kikirima-ini kia Jehova. Wene worioneka kirima-ini kiu waiga methiere yaku emethingu tondu kirikaniro kiugaga ni uria uigaga methiere yake etari na ucuke ni uria hotaga guthie na methiere ya uthingu. Mundu ucio no orionekaga kirima-ini kia Jehova. Kirima-ini kia Jehova gitithiagwo niguo tugune Ngai, tuthiaga niguo tutware mabataro maitu ma ngoro citu na wendi wa ngoro citu, niguo maundu mothe magirira magatuguna ithuene tondu guo niguo Ngai endete. Praise be to God. No hindi mwe tungiciria hii kuri undu tungika thiini wa nyumba eno na iheo citu tugiciheana ona tukiruta indo iria Ngai atuhete tukaririkanaga ti Ngai turaguna no ne ithuĩ tureguna ithuene hamwe na family citu. Twaina kwaya ineo ukamenya ti undu wa Ngai we mwene, ni undu waku we wigune na nyumba yaku. Watungata haria watungata ukamenya ni undu wa Ngai we mwene, ni undu waku we mwene na nyumba yaku. No gutire handu tungihura githuri tukiririkanagia Ngai uria tumugunite miaka mingi. Praise be to God. Tondu ona ngiakibatarire ite ta ici ona riria mwi mucii tuti uria meranaga na ite ici. Praise be to God. Mwathani arogocwo. Riria guku gutari kanyuri ahota gukorwo hi ni aragia na ite ici na ikamuinira wega akaigua wega. Praise be to God. Tondu gutire kindu atangiatha kimuinamirire. Bwana asifiwe. Ciugo iria tuguthomeirwo thiini wa ibuku ria Athamaki wa Keri ni ciugo ciina uritu muno na makiria muno. Riria ndirerirwo njuke ndirakoretwo ngicithagumia wiki ino na ni ciugo ciina uritu muingi muno toguo ciguthometwo. Tuthomeirwo kuma muhari ucio wa 14 ihoya ria mundu gwitwo Hezekia. Ni ngwenda uthikiririe na kinyi muno niguo wigwatire kindu ukuinukia. Bwana asifiwe. Ni kwari na thina, ni kwari na thina thutha wa uthamaki kunengerwo Hezekia, tondu aria mari mbere yake hari mistake mekite. Makiria muno ithe mumuciari ni andikanire na muthamaki wa Ashuri na makaiguanira niguo ndakanarehe mbara na mature methayo we hamwe na Ashuri. Ni arirutaga kigina, ni arirutaga kanyamu kanini, koguo horo wa kuruta kitu kidogo ti hinde wambiriria wambirie miaka iyo ya tene. Na riria Hezekia atuikira muthamaki ena miaka 25 we agitua cira ati ndakaruta indo icio ciarutagwo ni ithe ati niguo guture thayo. Na kirikaniro kiugaga aiyukio thamaki kindu giake kia mbere kana wira wake wa mbere wari kwananga ngai ciothe cia mihianano uria ithe atekite. Na toindo ithe ni amenyaga relationship yake na Ngai ni ari na njika, nikio ethaga treaty na athu ciao iria cia marigicĩirie. No Hezekia agitikia Ngai na akimenya ati akokuri uhonokio angigia, akokuri wihitho angikorwo naguo, wihitho ucio no ukorirwo wi Ngai. Na akiananga ngai ciothe cia Ashera, akiananga ngai ciothe cia mihianano thiini wa itura riothe ria Juda na Jerusalem. Ari kioguo agicoka agikanja treaty ciothe cianakorwo kuo ithe ekirite. No horo ucio no atumire kugie na thina, tondu expectation ya muthamaki wa Ashuri wari ati he kanyamu moyaga hana
harĩ ihaki moyaga kũndũ kũna na hihi mbeca icio nĩ ciahũthagĩra gwĩka maũndũ mangĩ na mangĩ, hihi kũrĩha aruti a wĩra mĩcara na gwĩka maũndũ marĩa mangĩ. No rĩa mbere akĩrurumĩrwo mũno nĩ mũthamaki wa Ashuri, na agĩthiĩ thĩinĩ wa kĩgongona kana thĩinĩ wa hekarũ, akĩruta betha ciothe ciarĩ kuo na akĩruta thahabu ciothe ciarĩ thĩinĩ wa hekarũ, ciothe akĩnengera mũthamaki wa Ashuri. No itiaiganaga tondũ ũngĩnengera thũ kanya kanini endaga ciothe. Praise be to God. Itirĩ nĩ cia thũ cingĩigana. O amũnengereria gaka kanini ũkaigua ningĩ no arenda makĩria, wamũnengera karĩa ningĩ nĩ arenda karĩa kangi. Noguo nĩguo mũthamaki wa Ashuri ekĩte. Kwanja ambire kũmũria, ũranjira nĩkĩ? Nĩ kũigua ta iguĩte ũrĩa njĩkĩte mothamaki marĩa makũrigicĩirie? Ko ta iguĩte ũrĩa nyanangĩte mataũni marĩa makũrigicĩirie? Ndũiguĩte? No kamenya atĩ gũtirĩ mũthamaki ona ũmwe ũhotete kũnjĩtiria niĩ. Number 2, gũtirĩ ngai ona ĩmwe ĩhotete kũhonokia andũ arĩa othe hũrĩte. I am a mighty king. Praise be to God. Akamwĩra andũ manĩra ũtũme andũ moke twandĩkanĩre rĩngĩ indo iria rĩneaga. It was a time of pain in the land of Judah. Bwana asifiwe. Na rĩmwe nĩ njũĩ amwe aitũ twanekora hatĩka-inĩ ta icio, maũndũ magatũkĩrĩra magatũririkania ũrĩa mekĩte our neighbors. Ũkaigua bũrũri ũyũ tũriganĩtie ũrĩa wĩkĩtwo nĩ ũndũ ũcio. Na history icio imwe kana maũndũ macio mamwe hihi nĩ mandwari. Wakinya harĩa ndagĩtarĩ ũkaigua mũrimũ ũrĩa kwĩra wĩnaguo, na tondũ history ĩrĩho ya ũrĩa mũrimũ ũcio wanangĩte andũ, ũndũ ũcio ũgagwĩkĩra guoya ta Hezekia. No kaigua ũndũ ũcio nĩ wahatĩrĩria ngoro yaku mũno. Amwe nĩ ndunyano cia mĩgũnda, mũndũ ũrĩa ũroka gũgũtunya ũkaigua maũndũ marĩa arakwĩra, na nĩmo ũkamenya ũyũ ekwamua gũtunyana. Nĩ atunyana na indo igathiĩ piũ. Ũkaigua maũndũ marĩa moka thĩinĩ waku mena history yandĩkĩtwo igũrũ rĩamo, ũrĩa mekaga andũ na makamatiga manangĩkĩte mũno. Mĩgambo ĩyo ũkamĩigua ta mũndũ gwĩtwo Hezekia, ĩkaritũhia ngoro yaku mũno. Na nĩ njũĩ ngoro imwe haha iragerera ruo rũingĩ mũno nĩ ũndũ wa mũgambo. Mũnene waku ũkaigua nĩ akwĩra we, ũkamenya ũyũ ũngĩona njorotete, ũyũ wĩra nĩ niĩ na Ngai, tondũ ndorotaga agatigia, na niĩ nĩ ndĩrorotirwo ena history. Praise be to God. Ngoro wega kĩina mati wiki ĩmwe, ĩkaina mona ti wiki igĩrĩ, ĩkaina mona ti mweri, ngoro wega korwo ĩna ũritũ mũno. Na kĩrĩkanĩro kana thĩinĩ wa ngĩciria ũhoro wa kũmwĩmuto, Ngai no arandirikanagia atĩ ngoro ũrĩa ciĩna ũritũ. Andũ nĩ maragerera moritũ maingĩ mũno, na ngoro nyingĩ nĩ iraura thakame. Most of the hearts are bleeding nĩ ũndũ wa wagi na maũndũ marĩa mangĩ. Ũcio nĩ mwana wĩ thukuru waigua principal oiga nĩ agũkũingatĩra nĩ ũyũ ũcio ehĩta, no nginya mwana ainũke. No geretie kũmũthaitha ũkamwĩra maũndũ maingĩ mũno. Ũmũthĩ ndĩna ũhoro waku. Praise be to God. Ũndũ ũmwe Hezekia ekaga thĩinĩ wa mũrango ũcio wa 19, tũkĩambĩrĩria hau mwambĩrĩrio, ĩkoiga na gũgĩkinya atĩ mũthamaki ti Hezekia aigua ũhoro ũcio, agĩtembũranga nguo ciake, akĩhumba taama wa ikũnia, agĩthiĩ agĩtonya nyũmba ya Jehova. Praise be to God. Rĩrĩa threat cioka mũtũrĩre-inĩ waku, nĩ ha ũkoragwo harĩrĩirie ũrĩteng'eragia mabataro maku. Praise be to God. Rĩrĩa mũgambo woima no kaigua no wakũritũhĩra, na riboti ĩrĩa waigua nĩ nditũ makĩria, ũteng'eraga ha? Tũkwĩranaga atĩrĩ rũcinĩ, replenish your altar.
haragiriria kigongona giaku kiria uritengeraga riria threat cioka. Tondu mundu gwetwo Hezekiah, confidence yake yothe yari ati ni ari relationship na Ngai. Ni amenyaga ndakararagia ahanaga Ibrahimu uria werirwo ni akugia mwana. Biblia yugaga agitikia ati na ni atikitie ati ona kuhana uguo ati we ni mukuru na ni akiritie miaka, no tondu ni erwo ni Ngai undu ucio ni aguthi na mbere na wike. Praise be to God. Tondu urio mwirite ni mwihokeku, and the Bible says it was credited to him righteous. Ni undu wa gwitikia Ngai. Confidence ira Hezekiah ari nayo ni oiwega Sennacherib ti mundu muhuthu, ni mundu ungikwananga, na tondu ni anangite matura maria mangi mothe, thiri yake yari o imwe guthiaga kigongona-ini kia Ngai na agatembũranga nguo ciake, akauga nie ndi na case, na case yakwa no twaririe na Ngai. Ndiũĩ case iria we nacio we, na ndiũĩ ciharĩrĩirie gũcitwara kũ, no andũ arĩa ogĩ na hoi nĩ mamenyaga case ciao ciothe itwaragwo kigongona-ini he Ngai. Praise be to God. Confidence ya Hezekiah ni amenyaga ati athie he Ngai maundu macio make no mariagirira, na athie hau agitembũranga nguo na agikira ngunia, agicoka agita messengers yake akimera ndamutuma kwi Isaiah, muthie mumwira uhoro uyu na mumwire uria Sennacherib arumite Ngai uria uturaga muoyo. Tondu etaga akamuria Ngai icio ranjira uhoro wacio rehoka ri, ni uiguite uria nyanangite mabururi maria mangi makurigiceirie hamwe na Ngai ciao. No akera Isaiah thie, akera mundu uria atumaga thie were Isaiah uria uyu arumite Ngai uria we muoyo, tondu Ngai ringi ciothe anangite aretia nacio icio ciathondeketwo na moko ma andu, no hari Ngai uikaraga gatagati ga cherubims. Praise be to God. Na ngerio horo wa cherubims, ndirario horo wa Ngai uikaraga gatagati ka araika moe bara. Praise be to God. Confidence yake ni amenyaga ni undu wa ukorwo oyaine na ota yake, ni oiginya position ya Ngai wake, na ni amenyaga tu arabatara o kundumira tu muraika omwe. Praise be to God. And all this matter will be settled once and for all. Praise be to God. But for that treaty, I am not making that treaty with the enemy. Praise be to God. Totire hede to kwandikanira na tho yakwa, because I know the position of my God. Tikwirwo njiritwo ni kumenya amenyete uhoro wa Ngai wakwa. When you are replenishing the altar, Ngai athiaga akiriviraga kuri we na agakuonia nginya haria aikaraga. Ukona aikarite onene-ini na thiurukiirio ni araika a bara. Gethsemaneri tone mwende to icio nicio twerekeire guthie gwiciria uhoro wacio ihinda riri ria Easter. Jesu akinyitwo, mundu gwetwo Petro arutire banga agitema murangeri omwe gutu. Jesu agicokia gutu kuu amwirire atiriri, tiga kunduirira, korwo no nyenderi nie, korwo no nyenderi igira Ngai wakwa, and he would command a legion of angels. Koguo horo uyu wa kuhoya andu ni mamenyaga, na ni wona umite ha from a prayer point. He was replenishing an altar. He knew it was not going to be good. No akimwira korwo no nyende, I would command a legion of angels, 15,000 angels. That is what we mean by a legion of angels. No hote gwita araika ngiri 10 icio mandwirire, I don't need your help. Praise be to God. Nitagwendaga kwira mundu gwitwo Peter, nie ni njui haria Ngai wakwa ikaraga, na ni njui athiurukiirio niki, na tondu ndiramenya kiria ndirenda. Ino ni bara ing'etheire ya murimu, ino ni bara ing'etheire ya ciana, ino ni bara ing'etheire ya family, ino ni biashara ihano o. Nie ni njui Ngai wakwa haria ikaraga, ni njui position yake, athiurukiirio ni araika bara, na no hote kundwirira.
Praise be to God. Na mundu gwitwa Hezekiah agikira urume na akiuga ndagusaina treaty nao. No ideo Isaiah akimucokeria mugambo akimwira atiriri, hari kaudu ira mwenzako, hari kaudu. Praise be to God. Gagukora mundu gwitwa Sennacherib gatume ambe ahunduke na mucie. Praise be to God. Hari kaudu gakumukora gatume ambe acoke na mucie. Tho oguo niguo ikagwo ni Ngai. Hari kaudu Ngai araizaga thiini wake. Mugambo wokire ukimwira mundu gwitwo Egypt, Misri, ni hariirie kurwa nawe. We ari guku akiugita na hari ungi nake na kuria mucie urenda kumwanangira. Praise be to God. Atanathia akiandika marua, hau niho riu ngwendaga tukinye. Mugambo rindi ni woka akiandika tumarua akiuga nengera Hezekia, tondu ria ngwendaga kumwira ndinakorwo ndamwira ri munengere marua maya. A lifetime mistake. Praise be to God. Iyo etagwo evidence. Akiandika message, akiandika tumarua ta uria mandikagwo ni thu niguo kuhinyiririe ikuonia uria utari hari uri na nduri na kiene no uria bangite gugwika. Iga kwandikira marua magukweheria hari uri na magukuririkania ati we na matuko manini magutura, magukwira riu nie kana wewe moko-ini makwa oguo tho ni kaga. Kirikaniro gikoiga nake mundu gwitwo Hezekia kuma muhari ucio 14 ikoiga atiriri, nake Hezekia akiyukia marua macio makiandikwo ni thu moko-ini ma andu acio mareketio, akimathoma. Ira mwenzako akimathoma, agicoka akiambata agithie nyumba ya Jehova, akimakujura akimaiga mbere ya Jehova. Andu aria moe Ngai ni makenaga ai, andu aria moe ine na Ngai ni makenaga ai. Inui energy ria ahuthikire hau ni nini muno. Korwo ambiriirie gucokaniria na tho yake haria kihingo-ini ri, it would have costed so much energy. We no kuhumburirie ndiukiri cia sentence cigana cia gukirwo riu we, tondu ni athomeirwo hau marua macio gicoka akineo akiragwo wewe moko-ini makwa riu nyanangite ngai ringi ciothe na guku na we uraria uhoro wa Ngai ati wihokete. Na akianira akiga ona aria maigua ndeto cio makamwira ndutige kwaria na Kihibirania andu twaririe na Kigiriki niguo andu a Israeli matikaigwe. No akauga ngwaria na Kihibirania kiu maraigua ndimere mutige kumahenia mwi moko-ini mwa Sennacherib na ni akumwananga muthire biu. Icio nicio ciugo iria ciandikitwo marua-ini. Agithia agithoma agicoka akimakujura. Praise be to God. Na githungu tukugaga he read, then he spread it, then God decided to shred it. Praise be to God. We kumenya horo wa thiri wa Ngai waku na Ngai waku kamenya uria ekaga maundu no kamenya haria ikaraga ona wina confidence ya gutwara marua macio wandikirwe munene waku ma warning umatamburukie kigongona-ini giaku kiria uinamagirira Ngai waku no ikarage ugikireplenishaga na mahoya ugakireplenish na indo ta ici murarehe haha ugeka maundu maingi megie gutuma kigongona kiu gituike active. Don't deactivate your altar muciini gwaku ona kanitha-ini. Make sure that you are very much alert about your altar. Praise be to God. Tondu mundu gwitwo Hezekia amathoma akimakujura akira Ngai thoma ithomo ciothe ni Ngai uheanaga gutire ruga atangithoma thoma riu wone uria wiritwo ni mundu gwitwo Sennacherib na no ihoya riakwa Ngai ati niguo umenyeke wewe Ngai munene wa ita uikaraga gatagati ma kerubi. We niguo kumenyeke. Deliver us from this man. Praise be to God. Tweherie no tukure kuma hari mundu uyu. Ndioi mundu ucio we thiini wa gikaro giki uroiga murimu ucio ni utuhinyiriirie miaka mingi na we na history thiini wa family itu. No niguo kumenyeke ati we Ngai ri na uikaraga gatagati ka kerubi.
ihoya rĩakwa mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩ ithaa rĩrĩ rĩa thaa thita thaa mũgwanja, ihoya rĩakwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atĩ Ngai ũthamake ũtũrũĩrĩre mbara ĩno ta nyũmba, ũtũrũĩrĩre mbara ĩno twĩna ciana ciakwa, na nĩguo Ngai kũmenyeke atĩ we wĩ Ngai na gũtirĩ ũngĩ tawe, na ũikaraga gatagatĩ ka kerubi. Praise be to God. Ndio nĩ maũndũ marĩkũ macio magũticĩire mũtũrĩre na magakũgĩtĩra hinya mũno. Kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, just open the letter before God, spread it before him and allow him to shred it on your very face. Praise be to God. Maitho-inĩ maku nĩguo gũtũre kũmenyekete atĩ ũtungataga Ngai wĩ hinya. Praise be to God. Ndiũĩ nĩ cira ũrĩkũ ũcio kũgũmĩire igoti-inĩ, na ndiũĩ ũigana atĩ. I don't know the magnitude of the case. The truth of the matter is, nĩ tũrĩ na jaji wa majaji. Praise be to God. Kwĩ Ngai wĩtagwo jaji wa majaji, na wĩra wake, he knows how to shred papers, na nĩoĩ kwananga maũndũ marĩa magĩtagĩra andũ hinya, nĩoĩ kũmeherania, nĩoĩ kweherania andũ na maruo. Praise be to God. Ti kana nĩ mũranyita andũ aya. Ngai ũrĩa ndungataga rĩ, anjĩkĩrĩte hinya wa kũmenya atĩ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũngĩmũgĩtĩra hinya. Rĩrĩa ndĩrathiĩ mbere yake ndĩmwĩraga atĩrĩrĩ, I have come again to lay another case to you. Praise be to God. Tondũ nĩ menyete gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũngĩkũgĩtĩra hinya Ngai wakwa. Hallelujah. Andũ amwe mũto korwo mwamenya Ngai ũrĩa ndĩraria ũhoro wake. Hezekiah nĩ ũndũ wa kũmũmenya, nĩ ta kũrora raini cia marũa akamenya ĩno nĩ akũhingia, ĩno nĩ akũhingia, ona ĩno nĩ akũhingia, akamatigo mbere ya Ngai, akara marũa mbere ya Ngai, akĩmenyaga ũrĩa aratigĩra marũa gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũngĩmũgĩtĩra hinya. Praise be to God. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio hinyĩrĩirie ngoro yaku, ona nĩ ũraugĩte ndũgũcoka gũka nyũmba-inĩ ya Ngai, nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio ũkoretwo kũhinyĩrĩirie mũno, na kũrora ũkona tarĩ o kwanyu, tarĩ o gwaku kwĩna maũndũ macio. I have come to introduce you to a God that is able to do exceedingly abundantly above that which you can think of or imagine. Praise be to God. Gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũngĩmũgĩtĩra hinya. Inũka ũkĩmwaragĩria, ũkĩmwĩraga nĩ nderwo Ngai ũhoro wa ũhoti waku, na harĩ mũrũ wakwa ũrĩa mũkũrũ, na hinyĩrĩrĩkĩte nĩ ũndũ wa ũyũ na ũyũ ũngĩ, arĩa matarĩ haha mũmakuĩre message atĩ kwĩ Ngai wa Hezekiah ũrĩa ũroraga na akamenya gũthoma marũa. Na rekei ndĩmwĩre, mũhari wa 35, mũhari wa 35, Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ gĩake agĩikũrũkia mũraika ũcio wĩtagwo cherub. Praise be to God. Agĩũka akĩananga Sennacherib, amwanangire agĩũkĩra rũcinĩ, thigari ciake 185 iria ciatũmaga ahũre gĩthũri, thigari 185 ũtukũ ũmwe na agĩspeo, nĩguo okĩra rũcinĩ akorire nĩ cimba ciũrĩte nja, orire na magũrũ. Praise be to God. Ĩkai ũrũme ũyũ ningĩ wathire kũ? Gathũri gaka kũhũrahũraga rĩ, akĩraga andũ ũrĩa kũmeka rĩ, karĩ kĩ kwa wathiĩ? Na Hezekia arĩ toro, ndarĩ handũ arũire mbara ĩyo, Hezekiah arĩ toro. Praise be to God. No kwarahũka gwa Sennacherib, ũrĩa woĩkaine mũthamaki hatari mũno, okĩrire akĩmaka nĩ maũndũ marĩa onire. Praise be to God. Biblia yugaga akĩũrĩra Nineve, ona kũu ti gwake. Kaĩ mũndũ ũrĩ ũrũme aingagĩria guoya? Ĩni angĩcemania na Ngai, Jeremiah akĩandĩka augaga ngoro ya mũndũ nĩ mũhenagia, ngoro ya mũndũ nĩ mũhenagia, na ngwĩciria aroraga akona ũrĩa ekĩte arĩa angĩ, ageciria ona gũkwa Hezekiah noguo gwĩka, na noguo na kamũrimũ kau kareciria, tondũ nĩ gekĩte ũguo kũrĩa kũngĩ na kũrĩa kũngĩ, gageciria gegwakuo nakuo no gagũgwĩka ũguo. Praise be to God. I came to introduce you to the God of Hezekiah. Praise be to God, who is able to do much more abundantly beyond what we can imagine. Praise be to God.
tareke ndimurute kaundu kanini thiini wa thaburi ya 91 o kaundu kanini tu niguo mukamenye. Muhari ucio wa mbere na wa keri, uria utuire hitho-ini, uria utuire ahithitwo uhitho-ini wa uria wi iguru muno, aikaraga kigunye-ini kia mwene hinya. Ngukiuga atiri ati Jehova niwe irahiro riakwa, o gwata giikaro giakwa kiirige, niwe Ngai wakwa uria ndihokete. Bwana asifiwe. Na tondu ndaigua ndira mwaraigua githungu, he kindu gitagwo refuge na fortress. Refuge na fortress. Ko tumana mahinda ndungieka study kidogo. I will call him my refuge and my fortress. Twaina Jesu we unyendete ni ngurira hariwe. Uguo iyo niyo thimu itu tukona wiki ino. Tukwenda kurira hariwe. Na ngiuga uguo ndenda kwaria horo wa refuge na ngumitana githungu. Irahiro riakwa. Refuge ni haria jeshi ciuragira riria bare tari nene muno riri tumitaga low level war. Low level war. Juko. Low level. Kindu ta juko. Nona juko. Kurumwo ni neighbor. Ndakuhutite, ndagutihitie. Kwaga mbeca. Bwana asifiwe. During the low level war, tuvara turia ha ithagathago kwaya-ini, tukarehe ithagathago ha kama-ini, you know, tuvara tu, he is your refuge. That time he becomes your riuriro riaku riria bare tari hiyo muno. No riria yarura etagwo fortress. During the high level war, Daudi na akihanaga Hezekia, spiritual anka yake yari iga iguru. No aigua ria amwira niwe mwegitio wakwa, ona haria hakwa hairige. Hau hairige ne hetagwo fortress. Tondu riria bara inene tukaigira hau tukagitirwo kuma kuri tho citu. Praise be to God. I want to declare this hour that may God be your refuge. Ngai arotwika mwigitio waku. Tondu bara imwe ona mutinyitite marua. Bara ciothe akoretwo agicihuranira at the periphery. Imwe na itimukinyeire, ndukahenie mundu. Wekire ukoretwo kiigua no peace. Ukoretwo wina thayo, no muthenya umwe riria ukerwo uria gwaciragwo wira-ini ni undu waku we. Niko makoka maka ukauga na mutakinjerire. You mean uguo niguo meranaga? During that time ukihithwo thiini wa refuge ni Ngai, na niguo maundu macio matikana gukinyire. Na rimwe kineneha nginya ukimenya, ikiritwa nginya ukimenya, ugicoka we andu makiona ningi no waingira kanitha, he umite ACU last week, ningi niwe oyo ukita gucokia ngatho tondu tukoragwo na Ngai wetagwo fortress. Praise be to God. Ngai we na hinya wa gutuhitha riria bara inene. That is the God I came to introduce to you. Riria arenda to replenish altar yake, ni kumenya thiri iyo tume replenish twina hinya thiini wake, tukimenyaga ati ari na hinya wa mahinya maria mangi mothe. Rugamai na iguru tuhoe. Dio ni undu uriku ucio ukoretwo kuhinyiriirie muno muturire-ini waku. Maundu mamwe na nduri washare na mundu, no waririkana ngoro yaku ni igua ruo muno. Tutikamanengerewe ta marua mandike, we spread it before him. Ino akiri o tere atukaga. This is where we give
This is the altar that we give. Praise be to God. Turutaga indo citu tugacirehe haha Ngai atuhete. Tondu ino ni altar. Tutikuinuka onaki. We lay our cases before God. Hingura kanua kau gaku, waranirie nake na mugambo muhoreru umuririkanie. Kaundu kau gekekire ite tu, kana gekekire 90s, kana gekekire mwaka wa 2000, uturaga ugakuaga na gaturite kahinyiriirie ngoro yaku. Tondu ri wamenya ukerau. Iguru ni hinguku, Ngai witu athikiririe marua maria twandikirwo ni thu. Ni kaundu kariku kau urerirwo karagwikira guoya. Karatuma wigue guoya. Ni kaundu kau kariku kau urerirwo ga sister yaku. Kau urerirwo ga baba wanyu. Kau urerirwo kando wanyu. Karagwikira guoya na karagwikira ruo ruingi muno. Let us spread that letter mbere ya Ngai with a sincere heart. Wiiturure mbere yake, wirekererie mbere ya uthio wake. Nio iguthoma marua. Athomaga nginya ngoro ria citarie. Ni kaundu kariku kau wekirwo. Ni mutumia waku kana muthuri guo mwatura nake. Ni kaundu kariku kau gagutihirie gagitiga ngoro yaku inamite muno. Spread the letter before God. Wigire thayo. Wigire thayo. Wigire thayo. Ni wega Ngai ni kuherutha raguka hariwe gukumenyithia mathina makwa hitegwitigira ni wega Ngai ni kuherutha raguka hariwe gukumenyithia mathina makwa hitegwitigira ni wega Mwathani werire Samweli yotiagira madoka uthi nikyo nirekeha ini ni wega Mwathani werire Samweli yotiagira hando mauthi nikyo nirekeha harata kuone haria twendaine hamwe na shari yako windingiuka mandiganirie nowe nduchaniga ni wega Mwathani werire Samweli yotiagira hando mauthi nikyo ndirekeha. Toe moko maitu na iguru twacokeria ritwa riaku ngatho Ngai tondu tiagira andu mauthi o uria tutarie amwe aitu muthamaki Ngai tugeretie kurekanira tukaremwo o uguo tutarie Ngai nio tuguka hariwe na ni wega ni guthikiriria migambo Mwathani tugikwira mathina maitu mahana ta marua Mwathani twahingura mbere ya uthio waku tondu amwe aitu Ngai ni tuhinyiriirio muno ni mirimo irite mbeca citu Ngai kienda gutuninira amwe Mwathani ni ciana citu Ngai timenyaga niki gwathire Ngai we matha maingi Jehova Ngai nikio twahingura marua macio mbere yaku Mwathani
marigithathi maitũ Jehova Ngai mamwe nĩ manangĩte nĩ njohi, rĩangĩ makanangĩka Ngai matinyitagia wĩra, twamaiga mbere ya moko maku. Amwe Mwathani ciana citũ iria itakoragwo gũkũ Ngai citũthumbũraga o mũthenya Mwathani ũndũ wa maũndũ marĩa iragerera na kũrĩa cirĩ. Ngai nĩ ũĩ gũthoma marũa macio, thoma marũa mũthamaki Ngai ma mũndũ wĩ haha ithe witũ hinyĩrĩrĩkĩte Mwathani ithe witũ nĩ ũndũ wa school fees, ciana ararigwo igũthoma nakĩ, no nĩ okire Jehova Ngai ona ngoro ĩinamĩte. Thoma marũa macio Jehova Ngai ma ũmwe witũ akoretwo agĩthumbũrwo mũthamaki nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mamũthiũrũrũkĩirie megiĩ cira wa indo ciake Ngai amathĩte na ruo rũingĩ no agĩtunywo Ngai ithe witũ. Thoma marũa macio, thoma marũa macio tondũ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũngĩkũremera na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũngĩkũgĩtĩra hinya. Harĩ ũngĩ wĩ haha Jehova Ngai akoretwo akĩgeria biacara no Ngai ndĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa ĩrarũgama. Ithe witũ watharũra biacara we hana marũa mathome tu Jehova Ngai na wĩke ta ũrĩa wekire Mwathani hĩndĩ ya Hezekia. Wĩtĩkĩre gũtũtũmĩra mũraika atũrũĩre mbara ĩno ithe witũ Mwathani, tũriumĩra tũrĩ ahotani. Nĩ tũĩ Mwathani nĩ ũtwĩtĩkĩrĩtie gũkwĩra mathĩna maitũ kuma ngoro-inĩ citũ gĩtina. Nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho. Ihinda rĩrĩa mĩaraho Jehova Ngai rĩ twarehe mĩciĩ itũ kũrĩ we, ciana citũ nini na iria ng'ima ciothe ciĩ moko-inĩ maku, twaneana bũrũri moko-inĩ maku, onaguo hana marũa ithe witũ mathome Ngai wone ruo rũrĩa andũ maragerera biacara-inĩ na mawĩra-inĩ. Mwathani ũndũ wa ũtongoria wa bũrũri ũyũ twagũthaitha ithe witũ wĩtĩkĩre kũingĩrĩra, twakwandĩkĩra na twakũrehera marũa macio wĩtĩkĩre kũmarora, na tondũ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũngĩkũrema tũtigũkũhe formula. Ona Hezekia ndakũheire formula ya ũrĩa ũgwĩka Ngai, no nĩ njũĩ Mwathani ihinda ta rĩrĩ mweri ũyũ ithe witũ andũ aya nĩ ũgũtũma magĩe na gĩkeno, nĩ ũgũtũma magĩe na ũira ithe witũ wa ũhonio waku, ũira Mwathani wa maũndũ marĩa ũmekĩire, wa maruo marĩa ũgũkorwo mehereirie na matũkũya marĩa ũgũkorwo mehereirie na irathimo iria ũgũkorwo makinyĩirie. Mwathani twathĩrĩra maũira thĩinĩ wa oteno, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe na Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru. Nĩ wega Mwathani werire Samweli gũtĩagĩra andũ maũthĩ nĩkĩo ndirekeha. Thanks for the good service. Service njega kuria tuoka mwisho wa service ito oe mutugatirio tuhe kirathimo nigetha poleni ni njurirwo ngani kiugo kia ndwara muno. Tukuina rwimbo number 232 kwa mutongoria na utheri wa karima-ini turehe mihothi itu ya kwiyendera. Utheri wa karima-ini ũyũrĩte thĩ yothe, mĩrũri ĩmũrĩkĩte kũrĩa kũruru wega, na ũtheri ũcio noguo ũiyũire kũrũgama, tondũ Mwathani e thĩinĩ ta mĩrũri ya riũa. Wĩtĩki mwega wa Jesũ ũmũrĩkĩte ngoro, Jesũ athirĩra gĩthithi kĩano gĩgathira. Ũtheri wa karĩma-inĩ ũiyũrĩte thĩ yothe, Mwathani njakĩria tawa na ũninĩre nduma, nganina rũgendo rwakwa na wĩra wakwa wothe
ngoro Jesu adirĩra gĩthithi kĩehano gĩgathira mũgũithia kĩhatĩri-inĩ ota nguo ndembũku umbe gĩkeno gĩaku otage gũgũkumia mũciĩ ũcio wa igũrũ kũu endaga njũke meciria makoro yakwa nĩ maũcũthĩrĩirie ũkengi mwega wa Jesũ ũmũrĩkĩte ngoro Jesũ adirĩra gĩthithi kĩehano gĩgathira Mwathani nĩ ũngorĩte o hamwe na indo ciakwa tawa ũcio ũnjakĩire nĩ wa gũkũgocithia cia matu-inĩ kũu endaga njũke meciria makoro yakwa nĩ maũcũthĩrĩirie ũkengi mwega wa Jesũ ũmũrĩkĩte ngoro Jesũ adirĩra gĩthithi kĩehano gĩgathira ũkengi mwega wa Jesũ ũmũrĩkĩte ngoro Jesũ adirĩra gĩthithi kĩehano gĩgathira Mwathani nĩ ũngũrĩte o hamwe na indo ciakwa tawa ũcio ũnjakĩire nĩ wa gũkũgocithia nĩ andũ othe atĩ wĩ mũhonokia Mwathani ũrogocagwo nginya tene na tene ũkengi mwega wa Jesũ ũmũrĩkĩte ngoro Jesũ adirĩra gĩthithi kĩehano gĩgathira ũkengi mwega wa Jesũ ũmũrĩkĩte ngoro Jesũ adirĩra gĩthithi kĩehano gĩgathira Baba Mwenyezi Mungu, twakushukuru, twasema ni asanti kwa neno lako ambao limetujia kwa njia iliyo kuu. Baba, tusaidie tujuane nawe vyema na tuweze kuelewa vizuri madhabahu yako. Na kwa sababu huu mwezi ni mwezi unatukumbusha, unatuambia kwamba nitusukume injili na shilingi. Baba, tusaidie ya kwamba tuweze kuweka madhabahu yako kama iko na utukufu wake. Baba, tukushukuru kwa matoleo haya ambayo tumeyatoa ndiposa injili iendelee na madhabahu yako Baba iwe na utukufu wake. Umetukumbusha kwamba yoyote tutendayo hatutendi kwa sababu yako wewe, lakini kwa sababu yetu na jamii zetu. Kwa hivyo twaomba utupe bidii zaidi na zaidi kukutolea, bidii zaidi na zaidi kukupenda na kukutumikia. Na twaomba utubarikie kazi zetu, twaomba utubarikie mambo yetu yote, utunyunyizie baraka zako za mbinguni. Na twaomba haya kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Indo ciothe njega ciumaga kũrĩ Ngai, nĩ atũtanahagĩra mũcokerie ngatho. Amen. Ngũmũria tuikare thĩ. Tucokia ngatho mũno nĩ tondũ wa kiugo kĩu twaheo nĩ kiugo kĩnene.
ndirakirite ngeciria no ndehe marũa na ndimatandaie njĩre mwathani athome. But that is what that servant of God did. Ngai akũrathime mũno ndungata ya Ngai nĩ kũhũthĩrwo nĩ Ngai na njĩra ĩyo nene. Ithe tũtiaigua na kiugo kĩnene nĩ tũmenye mathabahu wega, tũmenye kĩgongona wega, tondũ twakĩmenya wega na twakĩiga wega, rĩu nĩ tũgũkorwo twĩna hinya wa gũka kwara marũa iria twandĩkĩirwo nĩ thũ. Praise the Lord. Mũhunjia ũcio witũ ndũmĩirwo we nĩ athuri a kanitha nĩ mũkũririkana hĩndĩ mokĩte gwitũ mũciĩ January, he mũtungatĩri mwakorire kũu wetagwo Reverend Wilson Maina, niwe ũndũmĩire ndungata ĩyo. Nĩ Rĩirinda wake, they are serving together St. Elizabeth. Na ũrĩa tũngĩkwĩra ta kanitha wa St. John's Mwemuto, twagũtũma ngeithi kanitha-inĩ waku wa St. Elizabeth, na twagũtũma ngeithi kwĩ Reverend Wilson. Nĩ wega ikanitha tũtũme ngeithi icio? Thank you. Tũkinyĩrie ngeithi icio na nĩ twakena na Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega. Na tondũ gĩthũngũ-inĩ nĩ wĩrirwo, nĩ njĩrirwo ngwĩte rĩngĩ. Tiĩ kana aya nĩ magũgĩkwenda rĩngĩ. Nĩ mũkwenda oke rĩngĩ? Nĩ wakĩigua nĩo marakiuga nĩ tũrĩgwĩta rĩngĩ na nĩ njũĩ Ngai no agakũhũthĩra. Chairman wakamahe ũndũ kwendaga na nĩ ngũmwĩta, rekei tũtikamũhingĩrĩrie ũndũ ũcio auma naguo. Karibu. Mũrĩega rĩngĩ kanitha, nĩkĩo itekwarĩtie mbere to nyonire save time, ndauga reke njoe kahinda gaka ngũhoete mũtungatĩri. Ngwenda o kũmũhe brief, just a brief. So no korwo wĩ kũrĩa igũrũ njĩkĩrĩra mbica icio cia haha thutha, he andũ twaheirwo nĩ mũtungatĩri tũhathondeke. O tũkĩrutaga ũyũ ũngĩ wa matũũra wa kũrĩa tiles cia annex, nyũmba ĩno ĩ haha thutha. O tũkĩrutaga wa matũũra, he andũ thaheirwo, tũkĩirwo hau nĩ haitũ ha athuri, na nĩho athuri marĩũkaga. Muoka tene athuri kanitha rĩrĩa before the service yanjie, mũgathiaga kũhurũka hau. Hĩndĩ ĩyo Wednesday tũcemanagia, rĩu tũrĩcemanagia hau twaharĩkia. Na wĩra ũcio nĩ ũthiĩte na mbere, nĩ twakĩte foundation, tũkauma foundation tũgoka tũgakoroga, tũkauma gũkoroga rĩu tũrakire wall. I think mũndũ ũthiĩte washroom ladies, mũgĩthiĩ washroom cianyu nĩ mũrona nĩ tũtirenda tuone mũkĩhĩtũka hau, rĩu tũrekĩra wall. It's now a private place, it's a very nice place. Rĩu ona ũngĩthiĩ ũrũgame hau wĩ mũtumia ndũroneka. Rĩu nĩ tondũ wa wĩra ũcio niĩ ndenda muhe thimiti, ndirenda thimiti nyingĩ, ndenda thimiti 22 ciekinya 20. Na mũtumia ũrĩa gũka haha tũrambia na atumia, ndĩna kĩheo gĩaku, kai andũ a committee ta 3 ũguo ta 8, muoe iheo ici nĩ inyuĩ mũranengereria atumia. Tũranjia na atumia tondũ tugire ũmũthĩ mũtumia tũtirĩ fathers, tugire nĩ fathering Sunday. Rĩu ũmũthĩ mũtumia no nginya ũheo kĩheo. Ũkai haha mũbange raini ya committee members mũgane iheo icio. Beni ũkana kondo hau, agoka akanjikĩria kĩndũ mũkamũgathĩka kĩrĩa kĩheo hau ũguo. Rĩu mũngĩambĩtie gũkũ mũndũ gwa kũheo ti kũingĩ, tarĩu mwĩrĩga kũheo rĩ matha ndũngĩrĩ haha na kĩheo gĩaku wambe ũnjikĩrie kĩndũ na ringa kwe kĩheo Ben harakisha yes good. Nathuri na inyuĩ he andũ twarĩtie mũndũ na tũkiuga ũmũthĩ mũndũ okĩihũrie harĩa ũtigĩtie, toguo na inyuĩ atumia makĩrĩkia mwĩharĩrie. Iheo ciatigara gũkorwo wĩ mũthuri ũhiũke, ona nĩ ũndũ ũkuona kĩheo ĩni. Thank you so much. O mũndũ rĩoke, ona MCA, we are good to see you. You are in the house. Thank you so much. Hesoso ajovi budia hesoso haria. Thank you so much. Dola thimiti 20 cigũgĩkinya ona ciĩtũke ici. Thank you. He mũtumia ũtigarĩte ũtarĩ na kĩheo.
Rĩu mũtigĩũke na iria mwatigio. Ona maciringi ũkaina mũ. Okay. Good. MCA nĩ ahe thimiti 2 na cigoka na house rũciũ. House no ũgua? Thimiti 2. Aya Jerry nĩ aikia thimũ-inĩ. That's good. Sasa wa Kahoro, thank you so much. We Kahoro woya kĩheo na tiwe. Aya, acio angĩ matigara atumia ũkai. Mũndũ ũtarĩ na kĩheo ũkai. Ũkai tu. Rĩu ndũkamake ithe ndũrĩ kĩndũ, ũkai tu. Mũndũ ũtarĩ nako. Ũtarĩ na kĩheo gĩaku. Na mũtikambe kũhingũra gift mũndũ ahingũragĩra mũciĩ. Inyuĩ mũndũ mũtietagĩrĩra. Tamarũa aheo hingũraga ũguo na mwero nĩ mũtungatĩri. Aya mamu hau ũguo. Nĩ maheo. Othe maiyĩre haha ũguo. Na mwĩhĩke tondũ wa mathaa ndirenda kũmũiga mũno. Na athuri rĩu. Athuri mũthenya uma witũ wa kũheana. Toguo mũtikamake. Wanyu no ũrĩũka. No athuri ũthĩ. After this. Tũcemanie kũrĩa. Tondũ athuri njugire atĩrĩrĩ. Niĩ ngũmũhe lunch. Committee ĩno ĩkũmũhe lunch. Toguo mũthuri ndũkagerie gũthiĩ kũrĩa kwĩna lunch itũ. Mũgũthiĩ mũgũthambio moko hau nĩ mũharĩrĩirio. Harĩa mũgũikara mwena ũyũ wa hall ĩyo. Mwena wa kanitha. Mũtigũikara mwena ũrĩa. Mũgũikara mwena wa kanitha. Ũkai. Ndora atumia ta mathira. He mũtumia ũtarĩ. Na nĩ mwahe Grace. Aya, he thimiti ũngĩ twaheo haha. House. Aya, ũkai athuri rĩu. Athuri mũkĩndehagĩra karĩko karĩa twarĩ nako. Ona ũkorwo ndũrĩ ũkai. Na mwĩhĩke. Na mũhe mũgeni witũ harĩa wa kũrĩa St. Elizabeth. Si athuri no njoe. Aya, athuri rehei. Bwana Kaigai, thank you so much. Shilingi 500. Shilingi 500, Mr. Garama. DK Bwana Girigere, thank you so much. Ithe wa Dan ũrĩa ũhũra drum set mũthuri ũrĩa wĩikaraga harĩa wĩ mũkawa harĩa 500. Thank you so much. Thank you so much Karanja. Thank you so much Mr. Meshoke. Garama, thank you so much 2000. Ithe wa Mbũgua ciringi 500. He mũndũ ndatigia. Nĩciatigara indo ndũhe athuri onao Bwana Kaveto ngiri ĩmwe 500 keyboard thimũ-inĩ. Asante Bwana Innocent 2000. He athuri. Aya, Bwana Aire, thank you so much ciringi ngiri ĩmwe. Wazo ciringi 500, thank you so much. Mbeca nyingĩ, thank you so much ithaheho. Kĩrĩa kĩheo harĩa. Nĩ mathira. He mũthuri ũtokete. Rĩu thiĩ ũhete iheo icio ũguo. Cithire. Thank you so much. Ndũkambakĩre ndahaijack haha. No ndakĩheo limiti mũtungatĩri. Athuri mũrĩa nguvu. You know that creativity, Aya, nĩ maũrĩro rũĩ rwega gũkĩra rũu. That was a lot of wisdom. Nĩ irĩkũ Ken? Athuri. House nĩ aikia 500. Thank you. Nĩ mbeca ũtigire we. Cia icio ingĩ irio kũrĩa mbia. Okay. Kuna mkono inachukuliwa hapo? Okay. Thank you. Tukirugame rĩu nĩgetha twamũkĩre kĩrathimo. Undongorie Mwathani Jesu ndĩmũgendi werũ-inĩ ndĩmũhũthũ mwene hinya ndĩtona guoko gwaku we mũgate wa igũrũ ponia ngoro yakwa Ngai mwene hinya wothe aromũtongoria
Ngai ucio aromutwara njĩra-inĩ cia ũthingu. Ngai ucio aromũrĩithia kwĩ nyeki nduru na kwĩ maĩ mena ũhurũko. Ngai ucio aromuhotanĩra mbara ciothe cia ũrĩa mũru Saitani. Ngai ucio aroigua mahoya manyu rĩrĩa mũkũmũhoya, ona arothũma marũa macio rĩrĩa mũkũmatandaia. Ngai ucio arotuĩka Ngai wanyu, arotuĩka rĩũrĩro rĩanyu, arotuĩka irahĩro rĩanyu. Ngai ucio arotuĩka mwĩhoko wanyu. Ngai ucio aromũheaga gĩkeno. Na rĩu thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũikaragie ngoro cianyu, ona meciria manyu, ona mĩciĩ yanyu, ona mawĩra manyu, mabiathara manyu, nĩgetha mũtũre mwendete Ngai ũcio, onake mũrũ wake wa mũmwe Jesu Kristo mwathani witũ. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru kĩrogĩa na inyuĩ na gĩtwaranage na inyuĩ kuma rĩu nginya tene na tene. Tũrathime twakũhoya, turĩrie kĩrathimo, Mwathani tũgwetereire, ũtũhe hinya mwerũ. Ngai mũrathimi, wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda, na gũtirĩ gĩkũria kĩũria, watua kũrathima ũkĩharũrũkia, gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria. Ngai mũrathimi, ndathimo rĩngĩ. Mwathani aroikara na inyuĩ, na ngoro yaku. Oriai ngoro cianyu na igũrũ, Tũgũcioya na igũrũ kwĩ Mwathani. Gĩthiĩi na wega rĩu mũgatungatĩre Ngai ũcio. Amen. Rwĩmbo rwitũ rwa kuma nĩ 302 rĩrĩa twatwarana na Mwathani Jesu. Rĩrĩa twatwarana na Mwathani Jesu, tũmũrĩkĩirwo njĩra nĩwe. Rĩrĩa twathĩkĩra uge wake noguo, nake arĩtwaranaga na ithuĩ. Tũmwĩhoke na tũmwathĩkĩre, tondũ njĩra no ĩmwe, gwĩtĩkia Mwathani nduma yatumana, kanja guoya cioka, tũmwĩrĩrie twĩ rũgendo-inĩ. Jesũ e hamwe na ithuĩ, no tũkahotana tũngĩathĩka na tũmwĩhoke. Tũmwĩhoke na tũmwathĩkĩre, tondũ njĩra no ĩmwe, gwĩtĩkia Mwathani. Nĩ hinya kũmenya wendo wa Mwathani, o nginya tũmenyithio nĩwe. Gĩkeno kĩnene kĩrĩa twĩheagwo, twamwĩhoka ningĩ twathĩka. Tũmwĩhoke na tũmwathĩkĩre, tondũ njĩra no ĩmwe, gwĩtĩkia Mwathani. Twatwarana nake rũgendo-inĩ rũrũ, tũnyitanĩte moko nake, twatũmwo